Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Je, umetembea mjini Kitengela hivi karibuni? Ikiwa jibu lako ni la, jua mengi yamekupita, kwani huu ni mji unaokua kwa kasi zaidi kimaendeleo. Ni mji uliojengwa vyuo vikuu vingi kama KAG University, East Africa University, Umma University na vingine, pamoja na shule za kimataifa ikiwemo Oloika International School na viwanda kabambe. Na vile vile umekuwa mji unaovutia wawekezaji wa kila aina. Nasi tunakuletea Eliezeri Gardens Kitengela, mradi kutoka Hekalu Properties Limited kwa bei nafuu. Hapa ni mahali mwafaka pa kuishi kufuatia utulivu na hewa safi iliyoko. Na zaidi, mradi huu uko pamoja na shamba la Tangaza University. Ni dakika 15 peke yake kutoka Kitengela CBD na kilomita 4 kutoka Kitengela na Manga Highway pale KAG University. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 1,000,000 pekee. Ulipe kwa miezi 8, deposit ni shilingi 200,000 na kwa mnunuzi wa cash ni shilingi 9,050. Kumbuka bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 00 2338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Oh Jesus, nĩ wega Ngai, nĩ wega gatũrũme ka ũthingu, nĩ wega mũthamaki wa riri, we ũtarĩ wanoga nĩ gwĩtwo nĩ ithuĩ, we ũtũnganaga na andũ aku Jehova, ona rĩrĩa me nduma-inĩ na me moritũ ma mũtũrĩre gatũrũme ka ũthingu. Jehova nĩ ndagũthaitha mĩaraho ya ũmũthĩ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, na Jehova afternoon ya mabũrũri mamwe, Ngai ndagũthaitha umakinyirie utugi waku na ũnene wa rĩtwa rĩaku. Tũgĩũka kwaranĩria na ngoro ciao na meciria mao, wĩtĩkĩre kũmeka maũndũ mega, na ithuĩ tũhũthĩre ta indo ciaku cia wĩra Mwathani, nĩgetha twĩke ũrĩa wendete we gatũrũme ka ũthingu, na nĩgetha narĩo rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩgocwo na rĩambarare, nĩ tondũ wĩhokeku riri na gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo nĩ ciaku. Nawe ũkegocithia kũhetũkĩra andũ aku Mwathani, ũgetĩithia na ũkamaringĩra ciama, na ũkamahe ũguũrio na ũtaũku Ngai, nĩgetha makũmenya mũno makĩria, matikorĩre nduma-inĩ ya mũtũrĩre wa thĩ, naguo ũtheri waku ũgakĩmarĩra, nĩgetha Jehova Ngai mahote gũkinyũkania hamwe nawe. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ twekereria na kũrĩ we. Korwo hamwe na ithuĩ o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Sorry, mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV, thank you muno makiria kuri we woka nigetha tukorwo na mahinda mega maya ma mĩaraho mathaa ma Kenya, na hihi mathaa ma ũtukũ kũrĩ mabũrũri mamwe maratwĩrorera, kũrĩ andũ me night shift arĩa mahotaga gũtũkinyĩra me night shift, na arĩa mahotaga gũtũkinyĩra me harĩa hangĩ hothe, especially andũ a kũrĩa Gulf mathaa maitũ nĩ matwaranaga, andũ marĩ kũrĩa UK nĩ mahotaga gũtũkinyĩra tondũ tũtiganĩte na mathaa kĩndũ matatũ. Koguo nĩ tũramenya kũrĩ mabũrũri maingĩ mahotaga gũtũkinyĩra thaa ici, apart from hihi mabũrũri ta ma part imwe cia kũrĩa US marĩa marĩ toro thaa ici, no tũgacokia ngatho nĩ mũndũ wothe ũkũnyitanĩra na ithuĩ ona ũrĩa ũgũka gũtwĩrorera baadaye. Karibu sana. Thank you Regina David, ũkoragwo wĩ namba ĩmwe gũkũ. Mũndũ ũgwĩtwo Mary Mwethera, Salo Kelly, Wambui wa Camiras, Esther Kamau, thank you mũno wa Mary Rainberg, Mary Princess Official wĩ harĩa B Center. Thank you so much Grace wa Ngari, Josie, asante sana. Terry Nyakanyaka, thank you. Sami Chef, timu ya kũrĩa Enchura Resort. Na ndĩrehe mũtungatĩri hau Enchura Resort anyue gathubu keho. We ke ngwire. He gathubu ke nĩ Enchura? Enchura harĩa wahĩtũka uma university, harĩa ũguo ũtanakinya njĩra ĩrĩa twaingagĩra tũgĩthiĩ Atlanta rĩ, haha thutha thutha hena mũkawa, mũkawa nginya mũtumia Obama akomete. What do you mean? Yes, wĩ hau bara-inĩ. Na ndĩ Kajiado. Na nderire Sami matiĩkĩte signboard njiganu cia kuonania handũ hau, akĩngararia mũtungatĩri atũraga Kajiado ndarĩ Imagine. amuona. Nĩ hau njũĩ ũcio wĩtagwo Tumaini. Bas, ndarĩ amuona ona ha. Ĩĩ, na ũnjĩraga rĩu gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ hau bara tũmũĩ bara-inĩ we. Na ndirĩ ndaigua nginya ahunjia gwitũ kanitha makĩnjĩra kana Handũ acirika. hega gwĩkĩra conferences, team building na hakũrĩa ndwĩrĩ kwanja gũka nginya ma NGOs nĩmo maingĩ athũngũ na and then the space natige magĩka nginya Wauga swimming nĩ pool. haya ũtanakinya uma university. Wauma uma university. Ũgĩthiĩ. Ĩĩ, actually ũkwamba ũhetũke wauma uma university, ũhetũke rĩrĩ kambuni ĩrĩa ya tairũ. Ya tiles. Nona hetũka kambuni ya tairũ ũtegũgĩthiĩ haraihu na he road block ĩkoragwo hau mbere nĩgetha ũkinye mũkawa-inĩ. Mũkawa wĩ ha barabara-inĩ? Yes. Ah, na wĩ hau barabara-inĩ nĩ ũrahota kuona harĩa ũrĩthi wĩingĩrĩre gũthiĩ na Atlanta. A very nice hotel. Ĩĩ. Hĩ, na nĩ ndakĩ promise onokorwo nda promise mweri wa ĩrĩ ndionire. Eh. Na nĩkĩ ndĩrona ta tũrĩ twathiĩ ho nawe? Tũthiĩte o harĩa hakĩrĩa metagwo atĩa, Italiano, ndika nĩ Italiano kana nĩ Asian. Oh yeah, ĩĩ, nĩ ndona ndwarĩ ho, ndwarĩ ho, nĩ ndona. Ĩĩ. Ah, that place is a very nice place. Nĩ ũgũbatara ũcere. Ĩtagwo Enchura Resort. Nĩ kũndũ ũngĩhurũka, nĩ kũndũ ũngĩkoma, nĩ kũndũ ũngĩtwara family, nĩ kũndũ ũngĩthiĩ team building, conferences and everything. They have the best facilities in Kajiado. So That's great. Yes, koguo Sami Jeff, angalia hiyo maneno. Jackie Dan kan geithĩka mwena Irene James, Pauline Wanjiru, Rosa Wambui, Wainaina, Kathy Kate na arĩa angĩ othe moka nĩgetha tũigue kiugo mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo gũkũ Kenya na kana gũkũ Kenya handũ ya rũma pati ciothe cia bũrũri ũyũ kana kaunti ciothe 47 gũtirĩ handũ mataroka gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa mĩako yothe ũraka wĩ Naikuru, wĩ Mombatha, wĩ Kitale, wĩ kũrĩa Nanyuki, wĩ Isiolo, wĩ kũrĩa Rumuruti, wĩ Nyahururu, wĩ kũrĩa Kinyona kana kũrĩa mwena wa Gacharage, pati ciothe cia Kenya na taũni ciothe mwakoro wothe ũraka, akorwo nĩ kanitha, akorwo nĩ kĩganda, akorwo nĩ go down, akorwo nĩ apartment, akorwo nĩ hostel, akorwo nĩ thibitarĩ, bengi, petrol station, cukuru, cerera Express Terrazzo Center kũrĩa mwena wa bypass na nĩgetha ũrore wĩra ũrĩa mararuta. Nĩ megũkuonia videos kana nĩ megũkuonia mbica cia ũrĩa mararuta wĩra, nĩ megũkuonia mĩako ĩrĩa mekĩrĩte terrazzo, nĩ megũkuonia site iria mekĩrĩte terrazzo, nĩ megũkuonia mbica thaka cia kũrĩa mekĩrĩte terrazzo, nĩ megũkuonia kũndũ kũingĩ mũno kũrĩa mekĩrĩte terrazzo, na nĩgetha onawe ũkorwo ũrĩ ithabu-inĩ rĩa andũ arĩa megũkorwo makĩrutĩrwo wĩra ũcio wa gwĩkĩrĩrwo terrazzo. Na ũkũmahũrĩra namba ĩno kama ũmacerera harĩa Eastern Bypass, handũ hetagwo Kamakis, wahĩtũka harĩa mbere nĩ ũkuona thibitarĩ wa RFH 300 meters, nduka yao ĩng'etheire bara. Na ndiũĩ nĩkĩ producer atakoragwo na mbica cia kũndũ kũu, nĩgetha rĩrĩa ndĩrakĩaria agakuonia mbica marĩ harĩa barabara-inĩ ya bypass. Koguo nĩ ũkũmona ũkĩhetũka signboard ndune, ũgĩthiĩ hau nĩ ũkũmakora. Ningĩ no mahũrĩre thimũ 07 98333 000 0798 333 000. Koguo no ũthiĩ hau no macerere kana ũmahũrĩre thimũ moke site-inĩ yaku magwĩkĩrĩre terrazzo, na nĩ mekũhe discount njega mũno iria irathiĩ na mbere mahinda-inĩ maya. Ũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega. Ũmahũrĩre 0798 008 008, that is in case ũngĩaga kũmanyita, no namba yao main nĩ 0798 333 000. Good, tũingĩre nĩgetha rĩu tũkĩigue kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Yeah, mwathani akumio mũno. Amen. Naigua mĩmero yakwa ĩthirĩte gũthira. Nĩnjũĩ nĩ mũkoretwo na crusade ngĩmũrutio kũrĩa mwena wa Ruiru. Yes. Nĩ ngoretwo ngĩmũrũmĩrĩra, ngauma ngĩingĩraga, no ndakorire rĩmwe mũthũngũ akĩhunjia na ngĩigua ngĩona nginya andũ akĩra andũ moimĩre mahonoke. Yes. To God be the glory. Ndonio nĩ watũcereire, Ngai akũrathime. Nĩguo. Na makĩria macio mothe, last week na wiki ĩno ngoretwo ngĩbundithia kanitha-inĩ gwitũ ũhoro wa kũgitĩra kĩrathimo, na kĩrathimo nĩ ciana citũ. Nĩguo. Indo ici ingĩ nĩ perishable things na nĩ ithiraga, Sure. no mwana ndathiraga. Nĩguo. Na kĩrĩa ngoma ethaga, nĩ wonaga ngoma Kiria ni ahitanaga na mwana either akugirie kugia mwana kana mwana akutoria kugiaga the rest of your life. Riu ni honde ya matongoria na rucio tugakorwo tukihoya na sari tugakorwo tukihoera ciana ciothe from the first born. Tondu menya kirathimo gia first born kingi githiaga na second last andu kiagiririe kuoywo ni second born. No riu second born angirigwo kiagwo ni second last. No umuthi ndoka kwaria kindu gitagwo effect kana madhara kana gitagwo tena Gikuyu ugwati ni effect ri wow kwi positive effect na negative effect udiamenya hasani effect iriko ni kuri kindu twitaga consequences maumirira kana mogwati maria monekanaga ma mundu angiruta sacrifice uria gutagiriire. Amen. Maumirira kana mogwati maria monekanaga hindi waruta igongona ritagiriire. Yes. Na baruthi maita maingi tungitua kwaria andu maiguaga ta turari uhoro wa mbeca kana uhoro wa maundu mangi no haha turenda kwaria uhoro wa kigongona giothe kana igongona riothe rirutagwo iguru ria muturire wa mundu. Na ni wega mundu wa Ngai ambie kumenya na gutaukwo na kugia na uguukiro. Old Testament yaririe uhoro wa sacrifice cia indo na New Testament ikaria wambe urute mwiri waku as a living sacrifice before the eyes of God before ucokete kuruta maundu maya mangi. New Testament nä twä mawatho twambe twihothe ngoro citå gå kä ra twambe tũhothe indo iria twä nacio tondå andå aingä mana Old Testament marutaga indo iria menacio tondå gå tirä ũiguithanio witũ hamwe na Kristo. No tondå Jesu nä okire ahana ta human sacrifice nä okire nä getha tũtanamba kũruta material things twambe tũhothe ngoro citũ. Na nĩkĩo Biblia yugaga thĩinĩ wa Aroma 12 kũrutia mũhari wa 1 yuga aria baba rutai mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke igongona itheru na rĩngĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai nigetha mũhote ku understand the will of God, nigetha understand will ya Ngai, the permissive and the perfect will of God. Kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka nĩ kũruta mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona mbere ya Ngai tondũ ũtuĩkaga mũrata wa Kristo. No rĩu rĩ tũtirĩ na macio mangĩ tũrenda kuona atĩrĩrĩ mogwati marĩa mangĩũka baruthi nĩ tondũ nĩ twekorereire ta ithuĩ andũ a Gĩkũyũ mũno nĩ twekorereire maũndũ mangĩ tũrutaga atĩ kwĩna mbũri ya mũruru nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ mbũri ya mũruru no menya nĩ yakĩ nĩ ĩrĩa yarutagwo hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu angĩatuĩkire nĩ aciarĩra kwao nĩ aciarĩra kwao ũgakora kwĩna magongona mangĩ mararutwo ma ũndũire wa Ũgĩkũyũ na wahonoka rĩ nĩ ũrenda kũdimandi irathimo he kĩgongona kĩa Ngai no kĩgongona kĩrĩa kĩraria thĩinĩ waku rĩ nĩ kĩgongona gĩa kĩ kĩa magongona marĩa mangĩ ma kĩa ũndũire koguo rĩ nĩkĩ kĩagĩrĩire gũkũrutĩra irathimo nĩ kĩgongona kĩa ũndũire kana nĩ kĩgongona kĩa Ngai tondũ ndũngĩhanda baruthi ndũngĩhanda kandara ũthiĩ ũkagethe Nyandarũa aca no nyita ũrĩa ndakũmini na nĩ ndĩrenda tũrore andũ ta ciana cia Skefa thĩinĩ wa ibuku rĩa thĩinĩ wa Bible ciana cia Skefa ũrĩa ciathire kũruta ngoma na ciathi kũruta ngoma iria ikĩmagarũrũka ikĩmũria atĩrĩrĩ baba wanyu Skefa nĩ tũmũĩ na Paulo nĩ tũmũĩ ona Jesu Kristo nĩ tũmũĩ ithuĩ tũrenda kũmenya inyuĩ mũrĩa tondũ kĩgongona gĩothe rĩ gĩkĩrutĩrwo igongona rĩ nĩkĩo kĩheanaga riboti ti sacrifice iheanaga riboti nĩ igongona nĩ kĩgongona kĩheanaga riboti ciaku. Hĩndĩ ĩyo kwarutwo kĩgongona ndũngĩruta sacrifice andũ atarĩ na kĩgongona ũrutaga sacrifice tondũ hena kĩgongona nakĩo kĩgongona kĩu gĩkaruta maciaro ma kĩrĩa waruta igongona nĩ ũndũ wakĩo. So rĩu hena ũgwati ũkoretwo thĩinĩ wa Christianity na ndĩrenda gũteithia andũ aingĩ tondũ nĩ ngoretwo baruthi na ngũtĩa Ngai tondũ ũmũthĩ ndabangĩte tũka tũrĩkie message ya last week nayo message ĩno Ngai andeherwo ũtukũ na nĩ nyendaga gũtĩa hĩndĩ ĩyo Ngai ahe message ya hi na hi na nĩ ndĩmĩendete mũno twana tũngana nayo gũkũ ũtukũ na tũteharĩirie hĩndĩ ĩyo na tũkauga message ya hi na hi na message ya hi na hi nĩ rĩrĩ hĩndĩ ĩyo kĩgongona kĩa Ngai kĩambia kũrũa na kĩgongona kĩa ngoma hĩndĩ ĩyo kĩgongona gĩkĩ kĩambia kũrũa rĩ no affectagwo. For example, rĩu nyũmba ĩngĩ mbara ĩngĩambia haha thĩinĩ rĩ nĩ a mangĩ affectwo nĩ ithuĩ kamũiria nyũmba ya affectĩtwo kamũiria okay keheana rũgano rwega Trump na mũthamaki wake rĩa mahĩtania rĩ nĩ a maratigirwo mbara-inĩ nĩ andũ a Ukraine nĩo maratigirwo mbara-inĩ tondũ haha he mothamaki merĩ matũngana na nĩ marega kũiguana. So haha hena kĩgongona kĩa Ngai Na hena kĩgongona kĩa ngoma. Na cirarũa ci mũtũrĩre-inĩ waku. Na cirarũa ci thĩinĩ waku. Yes. Na cirarũa ci mũtũrĩre-inĩ waku. Na I remember ya kwamba na andũ manyita wega kaũndũ gaka ngũheana. Bwana pokee sifa sana. We nĩ ũĩ gwitũ he hĩndĩ twagerete maũndũ maingĩ maritũ mũno. True. Na mami agĩkorwo nĩ anabii marĩa maheni maumĩte kũndũ gwĩtagwo maumĩte kũndũ gwĩtagwo atĩa Gatũra na kũu mbere. Okay, nĩ magĩũkire makiuga nĩ Ngai ũkũmatũmĩte. Na thutha wa maũndũ macio rĩ, mami nĩ mathaithire mami mamũhoere. Na magĩtia mami indo cigana ũna. No rĩrĩa tuokire mahoya rĩ, mami akĩrwara. Niĩ nĩ ndamobilize ahunjia, na ndamobilize my brother na my sister tũthiĩ tũkahoe. Nake mami ta mũthenya ta wa iyo rĩ, he mũndũ wokĩte kũhoya kũu mũciĩ etagwo Peter, ndiga etagwo Peter, ndiamũririkana rĩtwa wega. Nĩkĩ gĩatũmire gũkinya haha kũgĩa na rĩrĩ na repercussion kana kũgĩa na effect thĩinĩ wa mami witũ? Na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Ngai, andũ arĩa makinyĩte handũ makarigwo mbara cia mũtũrĩre irauma kwa barũthi. Many Christian, andũ aingĩ mũno a Ngai nĩ marekora in a certain battle they are not understanding. Andũ arĩa matarahika mũno nĩ andũ arĩkũ? Andũ arĩa matarahika mũno nĩ andũ athe kana nĩ a kanitha? Nĩkũ kwĩna single mother aingĩ? Nĩkũ kwĩna airĩtu aingĩ matahikĩte barũthi? Nĩkũ kwĩna mbara nyingĩ? Ona matiũĩ thĩna nĩ kĩ? Ona matiũĩ thĩna nĩ kĩ? Andũ aya nĩ athingu. Andũ matwaranĩte na Ngai. Andũ aya maumanĩtie ngoro na Ngai. Marĩa wetereri-inĩ. Na marĩa wetereri-inĩ. Matoĩ nginya rĩ. Maugaga Ngai ndũkareke njeterere mũno. No na makiuga Ngai ndũkareke njeterere mũno. Aingĩ marekire rĩrĩ. Tũ challenge twa rwĩmbo rũu. Ndũkareke njeterere mũno. Ndũkareke njeterere mũno. Ngai. Nginya ũkarĩra. No nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma atĩrĩrĩ, ciana ici nĩ cia mũndũ mũhonoku. Ciana ici nĩ cia mũhunjia. Ciana ici nĩ cia mũtumia wa kĩgongona harĩa mbere, nĩ cia elder wa kanitha, no itirahika, itirahikania, nĩcio mũtũrĩre. Andũ acio nĩo mena maithori marĩa maingĩ, na andũ acio mena kĩeha mũno. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrahoyaga nĩ tondũ ndĩrerĩte andũ nĩ tũgũkorwo last week tũkĩgitĩra ciana citũ na tũgĩcihoera. That's why God gave me this message tonight. Na nĩ wega tũcoke thĩinĩ wa crossroad, thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ barũthi. Tondu ya kwamba Biblia yuga atĩrĩ, you cannot serve two masters at once. No nginya serve one master. Na hĩndĩ kũritũhaga barũthi, na tũgĩthiĩ na tũkĩruta magongona. Na ũgĩtwarwo nĩ andũ anyu barũthi. Barũthi twarora maũndũ maya wĩnamo rĩ, reke tũgũtwarĩre kũrĩa mũciĩ. Twĩke maũndũ marĩa ũndũire wagĩrĩire gwĩka. Warĩkia gwĩka kĩgongona rĩ, gĩkũheaga kĩndũ gĩtagwo power kana gĩkũheaga ũhoti wa gũtuĩka ũrĩa kĩgongona kĩaria. Na ndirĩ na ũru na andũ a ngomi na ũnyite wega. Niĩ ndinoka kũhũra andũ a ngomi. No we no menya ũnjĩraga andũ a ngomi nĩ ega, no niĩ he andũ mahĩngĩcaga. Tondũ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ, ngoma itũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo. No wanyita? Magacoka makanjĩra atĩrĩrĩ, makauga o matingĩthĩnjĩra kĩ? Ngoma. No nĩ kwaritũha thĩinĩ wa bamĩrĩ, na ithuĩ twetereire Kristo. Na nĩ twarũa na mbara cia kĩroho, nĩ twarũa nĩ twanoga nĩ mahoya. Twanoga nĩ mahoya rĩ, nĩ ndoka kũhoya kĩrĩra kwĩ barũthi. Barũthi kũringana na ũrĩa gwakinya rĩ, niĩ nĩ ndarigwo kũrĩa ngwerekera. Barũthi nake akandara akanjĩra atĩrĩrĩ, na niĩ ũndũ ndĩrona, nĩ mũrutĩte mbũri ya mũruru. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩyo option one. Option number one. Nĩ mũrutĩte mbũri ya mũruru. Mũtumia akauga aca. Akacoka akerwo atĩrĩrĩ, nĩ wega ũthiĩ ũtherithio. Na nĩ wega twĩke magongona maigana ũna. Rĩu ha mbũri rĩ, ĩragwo atĩrĩrĩ, mũrutĩte? Mũgũgĩthira mũno. Mũgũthira inyuothe. Mũtionete thĩna. Atĩ mũtirutĩte mbũri? Atĩ mũtirũguoya. Waingĩrĩrio hau. Rĩu waku arambia, ona wĩna bahati mũno. Wĩra ndũngĩrĩhwo. Atĩ ndũiguaga ritho rĩkĩinaina. Rĩu ũmenye hau nĩ harassment. Rĩu ũnjĩre barũthi atĩrĩrĩ, wĩ mũnogu, nĩ wahũma, ndũrĩ na rũciũ rwaku, airĩtu a rika rĩaku nĩ mahika, ciana cia mũtumia neighbor yaku nĩ ciahika nĩ ciothe, watiga kũmathia Ngai ũrĩa ũramathagia, wathiĩ kũmũria kĩrĩra, nĩkĩ ũrekire ciana ciaku ihike? Nake akakĩtarwo wega akerwo atĩrĩrĩ, na ngũrie nĩ ũrĩ waracĩrio? Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ndũnathiĩ kũruta rũracio tondũ nĩ rũracio kwendaga. Haha nĩyo ndauga athari kana effects. Ndũnathiĩ kũruta mbũri ya mũruru tondũ nĩ ũĩ nĩ mbũri ya mũruru. Ndũnathiĩ kũthĩnja kana kũruta magongona Tondu ni uramenya uria mareka wathi kuruta because of desperation. Wathi kuruta tondu wakinya mwisho. Tondu ndukone thina. Ndukone ruo, mutigakue, mutikahuke. Na giki nikio giatumire mamu wanyu ndakahikane, ndakahike. Na giki nikio giatumire onawe ndukahike. Muthuri mwanake mutumia mwe hore thimu ngioka njira atiriri ndungata ya Ngai uyu muthe we kanitha ndamwira ndathi kwa baruthi wa thayu no anjira atiri wagitire guka kwa baruthi wa thayu ndamwira ndatigire ri wagioka muthenya wa Tuesday na riu tutikuonaga hwaini riu ndamuiguira tha anjira atiriri nie undu umwe ndirenda undeirie ndirenda uke uhoere tondu haria gukinyite nie ndi mukinyu mwico na riu haria heho ri ndathire ndetio mburi thie ngathinje koguo mundu etia mburi tondu ni akinya mwico no ndanamenya atiriri kigongona kiria athi kuruta ri the consequences consequences wa kiu atia mogwati kana maumirira kana ruo rwa kigongona kiu athi kuruta. Yes. Baruthi nie ndaruta kigongona tondu ndi mbare ya ngomi ndaruta kigongona tondu nie ndi mugikuyu karinga ndi mucera na ndi maundu maya mangi mothe no wewe mukristo na ni wihandite na ni wanogio ni ukristo no akinya muthia ni woka kwi ni ndagutwara nigetha ngakurutire kigongona kwa gikuyu na mumbi onoko kigongona giki ma no kiriripuka baruthi kigongona giki no rigikwariria no kiriaria hindi urikiruta haha ugitware kigongona-ini hindi urikiruta haha utwarire Dr. Garoia acha ni urathi kuga ndirenda kuhika gakoria urathi ku guku ni twina ya by the way ni torathenya twakuohire wathie ithuĩ twakĩgĩire kĩrĩkanĩro nawe ithuĩ twagĩkuohire gũkũ we ũkĩrĩ witũ ũrauga nĩ ũgwĩka ũhiki wa kanitha haha no wĩkire ũhiki wa gĩkũyũ na mũmbi no anyita ha rĩu haha nĩo andũ aitũ maingĩrĩire ũgwati-inĩ wa kũruta the wrong sacrifices waruta sacrifice nĩ tondũ wa desperation wathi kũmathia ngai ingĩ nĩ tondũ wa desperation wathi kũrĩa nabii a maheni nĩ tondũ wa desperation. Oria rĩrĩ ũratagu Elizana Rumoro gũkũ kindu anathie Ngai oi bwana itu nĩ wanathie rĩu rĩroiga rĩtwo ndaga kũrĩha gathirĩ ga cũcũ rĩ atĩ ndikahika na gathirĩ ga cũcũ nĩ kũgimario na niĩ nĩ ndorire rĩu ona ndĩmũrie atĩrĩrĩ nĩwagirie kũrĩha gathirĩ ga cũcũ wathiĩ ũragĩa mũndũ Ngai Eliza nitafute Eliza sasa nitakaa chini nĩ ndĩtigĩrĩte arĩa ithe witũ rĩu Eliza arĩkira akoiga Ngai kawaigĩra gathirĩ ga cũcũ tondũ rĩrĩ manjĩra ũguo bado ndirĩ ndahika no no nĩguo maragĩra kĩ the covenant of the blood rĩu rĩ Eliza nĩ wa cũcũ wanyu ũrĩhe thirĩ rĩ nĩ mwarĩ na cũcũ wanyu nĩ mwakombanĩire baruthi na cũcũ wanyu warĩ ho cũcũ wanyu akĩtie tondũ nĩetagia mũratina rĩ wĩtagwo mũratina tondũ nĩetia mũratina agĩthikwo rĩ warĩ ho ndĩrenda gũgũteithia maũndũ maya mothe nĩgetha mũndũ wa Ngai ahote kũhingũka maitho na nĩkĩo twĩna airĩtu aingĩ kanitha-inĩ matarĩ ahiku na ti kwenda kwao tondũ kũrĩa kwa mamu wao rĩ kana baba wao rĩ ira ndĩahunjagia rancha ũhoro wa wickedness nĩkĩ kĩragiria andũ marathimwo nĩ kĩndũ gĩtagwo wickedness tondũ he wickedness ni uovu na gĩkũ nĩ kĩ uovu nĩ kĩ wickedness nĩ mũndũ mũũru nĩ kĩndũ kĩũru nĩ ta mũgiro reke tũgĩte tabu kĩndũ wicked kĩndũ kĩrĩ mũkana nĩ kĩndũ kĩna mũkana gĩkagirĩrĩria nĩ ta ũrĩa mwĩkagĩrwo nĩ ta ũrĩa African na njĩre andũ a gwitũ Kenya atĩrĩrĩ andũ Afrika nĩkĩ gĩkoragwo baruthi nĩkĩ gĩtũmaga athũngũ rĩ matirĩ tabu athũngũ rĩ matirĩ kĩndũ gĩtagwo kĩ defilement athũngũ matirĩ mũgiro na matirĩ kĩrumi ndiũ kana nĩ ũyũ ũndũ ũcio athũngũ matirĩ indo ici ithatũ matirĩ mũgiro matirĩ kĩrumi na nĩkĩo onaga mũndũ no aciarithie nyina na mwarĩ oh, sorry no that's true rĩu kũringana na ndeto iria twaingĩrĩra no nginya tũgwete ũguo bwana siwe sana yes ngwĩciria andũ acio na aciarithie mwarĩ na magetĩĩa atĩ we are blessed with one akaciarithia nyina na agaciarithia mwarĩ nĩ tondũ andũ arĩa he maũndũ mataingĩrĩirie andũ arĩa matirĩ ũndũire wao no anyita ũguo andũ arĩa matirĩ maũndũ macio koguo nĩ ũiguaga nginya mũndũ nĩ adivorce ũmũthĩ na nĩ maraceranĩra matirĩ that enmity matirĩ mũgiro na matirĩ kĩrumi so haha baruthi rĩ mami witũ nĩ ona nĩ ndakinya mũthia nĩ athi nĩ ahoya kĩrĩra nĩkĩ wekire gwaku nĩgetha ciana ciaku ithome nĩkĩ wekire nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte na mami witũ nĩ wa kanitha karĩng'a nginya nĩ anyitaga raini nĩ ũkire rĩngĩ Sunday auga rikia na akoya kara igũrũ na akauga raini kiuta ta raini ya baba na ĩkanyita no nĩ akinya handũ atuĩka desperate in it. Nĩ arigwo atĩrĩrĩ, nĩ athi kũhoya kĩrĩra, oria atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa nĩgetha ciana ciakwa iteithĩke. Mamu wao erwo atĩrĩrĩ, thiĩ ũrehe ngũkũ na ũkamĩrehe thaa 10 na ũke na ciana ciaku, okorwo ndũrĩ na ciana ciaku ũke na mbica, ũke na nguo, ũke na kĩ kĩngĩ, ũke na kĩratũ. Woka nacio rĩ, irutĩrwo igongona. Andũ aya mararutĩrwo igongona me kĩgongona-inĩ, maneanwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa rĩ, nĩ makora Dr. Ngaruiya ameke deliverance. Hau nĩho ũkoraga kĩgongona nĩ gĩakana mwaki. Mwana wa mũtũrĩre wa mwana waku ũgathũkana maita 100. Ũkona andũ mararĩ thĩinĩ wa relationship njega, andũ mararĩ na destiny nene barothi, andũ mararĩ na rũciũ rwao, andũ mararĩ na kĩrĩgĩrĩro, mũtũrĩre wao nĩ watuĩka useless for nothing. Na kuma hau rĩ, nĩ kĩgongona kĩa Ngai na kĩgongona kĩrĩa kĩngĩ wathire nĩkĩo irarũa, igatuĩka affect, ikambi kũrũa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũkĩona thaa ici tũrageria kũhikithania andũ ũkaigua kĩgongona no we wĩ witũ, ithuĩ tũtithiaga mũtaratara wa ngari cia kanitha, ithiĩ mbere igĩcoka thutha, ithuĩ twĩ haha na no nginya twĩke ũndũire kana twĩke maũndũ maya mangĩ mothe. And from there mwana waku agakorwo akĩgucanĩrio. Arĩkia kũgucanĩrio rĩ, nĩkĩo gĩkũmwĩtia mwana ũrĩa ũngĩ. Kĩgongona kĩrĩa warutire gĩgakorwo kĩna hinya. Mwana wa mũirĩtu atarĩ anyua njohi, aingĩrĩra njohi hau, we ũgũtũra kũruma ciana ciaku. Wambi gũtigĩra ciana ciaku kĩrumi, wambia gũtigĩra ciana ciaku itigeteithia. Inyuĩ nyina ng'ani arathire, ciana ciake irathire Saudi Arabia ona itininĩte mĩeri 2 na nĩ iramũgũrĩire ng'ombe. We rĩ, we wĩra waku no ũmaraya ũrutaga nako. Naigua kiugo kĩrerwo, wĩra waku no kĩ? No ũmaraya. Nakĩo mamu wao tondũ araria na ruo rwa kĩgongona kĩrĩa aroririe ciana ciake. Niĩ nĩ njĩraga andũ, ũkĩruta kĩgongona, think twice. Baruthi, whenever you give a sacrifice, you need to think twice. Wa mbere ũrore ũrarutĩra ũ, ũraruta nĩkĩ na nũ ũramũkĩra. He rwĩmbo ũranyinagĩra, ndĩmere ũrĩa wanyinagĩra twĩna harĩa Runda Kawera. Reke ndĩmwĩre ũrĩa barothi anyinĩire. Barothi aikarĩte ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Pastor Ngaruiya, akiuga Ngai mwega we mũrangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona ma andũ airũ. Atĩ ndamũkagĩra mangĩ. Wekaga atĩa? Ngai arĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene nyaga twakũhoya tũkonana tũhoyaga endani na gĩtĩo. Rĩu nĩ mwakĩigua chini producer nĩ barothi nginya ramenya ibungo. Njuge atĩrĩrĩ barothi, nĩwaigua ũrĩa gwathiĩ na mbere ciugo ici, nĩ tuoka nĩ twaruta kĩgongona. Na barothi wa mbere nĩ wagĩrĩire kwamba kũmenya kana kĩgongona kĩrĩa ũraruta either kĩa mahoya, kĩa indo ciaku, kĩa maruta maku, wakĩruta kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Na mũganga nĩ akoragwo very sensitive. Mũganga ndamũkagĩra kĩgongona barabara. He never receive a sacrifice of the Lord. Mũganga no nginya atige nĩ wathiĩ nginya kĩgongona-inĩ gĩake, nĩgetha kĩgongona gĩake kĩrute ũhoro, nĩgetha kĩgongona gĩake kĩhote kũruta ũhoro. Na so haha nĩho haranindĩka revelation ya Ngai thĩinĩ witũ, ũtaũku wa Ngai thĩinĩ witũ, tondũ nĩ kũrĩ affect kana nĩ kũrĩ hatari kana nĩ kũrĩ ũgĩtire atĩa maũru kana maũndũ marĩa makoraga mogwati ma magongona marĩa tũrutaga. Tondũ nĩ wega gũtaũkagwo atĩrĩrĩ, nĩ warutĩrwo kĩgongona kĩa mũnabii wa maheni, so kĩu nĩkĩo kĩagĩrĩire gũkũ feed the food, kĩu nĩkĩo kĩagĩrĩire gũgũtahĩkĩra, tondũ wĩra wa kĩgongona gũgũtahĩkĩra maũndũ marĩa warongoria igũrũ rĩa kĩgongona kĩu. Rĩu nĩ wathiĩ kũrĩ anabii a maheni, nĩ wathiĩ gwĩ Gĩkũyũ kana kĩũndũire, na rĩu rĩ nĩ wathiĩ kwĩ Ngai. So wĩ mbara ya andũ igana, wĩ gatagatĩ ka mbara ya andũ atatũ. Tondũ rĩu rĩ wona gũkũ ndũnona umithio, gũkũ ndũnona njĩra, no nĩ wateithio thiĩ kũndũ kũngĩ kũrĩa ũkũhoerwo nĩgetha ũkorwo na muoyo kana ũkorwo na njĩra. Rĩu harĩa gũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo repercussion. Repercussion na Gĩkũyũ, oh my God, maumĩrĩra kana hit back. Nĩ cirenda gũkuonia the power, tondũ hĩndĩ ĩyo waregana na kĩgongona gĩkĩ warutire igũrũ rĩakĩo rĩ, kuma hau nĩ mwambi kũrũa. Watiga kĩgongona kĩa Ngai wathi kĩgongona kĩa ũndũire, Ĩyo nĩ mbato ĩkĩra gatagatĩ. Rĩu igongona mũthwairi augire fahari wawili wapiganapo. Nani huumia? Nyasi huumia. Koguo igongona magongona maya mambikorwo gatagatĩ gaku rĩ, you die there between. No kuaga ũtakũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ha watereire makinya, nĩ ha woreire njĩra, na nĩ kĩĩ kĩrakũrĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, ndĩrenda tũrore nawe ibuku rĩa thamaki nĩgetha mũndũ wa Ngai ahote kũnyita ciugo ici thĩinĩ wa Bibilia, na tuone mũndũ warĩirwo nĩ maũndũ, na nĩ andũ erĩ marĩirwo maũndũ macio thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Na ndungata ya Ngai yetagwo rĩrĩ, wetagwo Gehazi wa makona mũndũ wetagwo Elisha. Nĩngwenda barũthi ũthomere kiugo gĩkĩ nĩgetha tũthomere Athamaki wa kerĩ igĩrĩ, chapter 2 King chapter 5 from verse 25. 2 King chapter 5 from verse 25. Tondũ korwo twambie mwe kuma kwega no tũthomere mũhari ũcio nĩgetha tũtarane na time. Athamaki wa kerĩ. Yeah. Twambĩrĩrie mũhari wa ambie mũhari wa 25. Chapter 5. Chapter 5 25. 25. Thutha ũcio agĩtonya nyũmba akĩrũgama mbere ya mwathi wake Elisha. Nake Elisha akĩmũũria atĩrĩrĩ, Gehazi uma kũ? Nake Gehazi akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, ndungata yaku ndĩrĩ kũndũ ĩgũthiĩte. Nowe Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, githĩ roho wakwa nduma hamwe nawe rĩrĩa mũndũ ũcio oimire ngari-inĩ ya ita agũtũnge? Nĩ ihinda rĩa kuoya mbeca kana kwamũkĩra nguo na mĩgũnda ya mĩtamaiyũ na ya mĩthabibũ na ndũru cia mbũri na ng'ombe na ndungata cia arũme na cia andũ a nja. Haya, tũthomere mũhari wa 20 o hiyo nĩgetha mũhari wa 20 o hau uma ũthiĩ verse 20. 20 ũngĩcoka thutha hanini tu. Gehazi ndungata ya Elisha mũndũ wa Ngai agĩciria atĩrĩrĩ, mwathi wakwa nĩ ahũthĩria Naamani ũcio Mũsuriata maũndũ nĩ kũrega kwamũkĩra indo iria ekũmũreheire. Ti-itherũ ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo rĩ, kwanja ehĩtire na Ngai ndungata ĩgwĩtwo Gehazi. Ti-itherũ ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, niĩ nĩ ngũhanyũka ndĩmũkinyĩre nĩguo njoe kĩndũ kuma harĩ we. Niĩ nĩ ngũhanyũka njoe kĩndũ harĩ we. Ũngĩthoma from verse 5 from verse 1, Biblia yugaga nĩ kwarĩ ndungata ya Ngai etagwo etagwo Naaman, na arĩ na kĩ? Na mangũ. Na Biblia yugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo erĩirwo kwĩna ndungata ya Ngai ĩtagwo Elisha. Hĩndĩ ĩyo akinyire kwĩ Elisha, Elisha amwĩrire atĩa? Thiĩ wĩthambe Jorodani maita maigana? Mũgwanja, na nĩ ũkũhona. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ethambire rĩ, nĩ okĩte na sacrifice ekũrutĩra ũ? Elisha. Elisha akĩmwĩra, I'm not here for the sacrifice. Ndĩ gũkũ Ngai onekane. Na haha nĩ ngũteithia ndungata cia Ngai nĩ ho njerekeire. Wone mathĩna ma ndungata cia Ngai kũrĩa maumire. Tondũ sacrifice yugaga atĩrĩrĩ, nĩ exchange. Nĩ kũ exchange ruo na kĩndũ, ruo na gĩkeno kana maithori na kĩũndũ kĩu. Hĩndĩ ĩyo ndungata ĩno yakinyire mauma he Hamani rĩ, na Hamani ahona rĩ, akiumagara. Gehazi akĩĩra na ngoro yake atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, tiguo watũthomera, o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo ndikũreka mũndũ ũyũ eke atĩa? Athiĩ na indo ici. Tondũ ciarĩ indo cia thahabu, nĩ sacrifice yokĩte kũrutwo nĩ tondũ wa mangũ. Na rĩrĩa yokirwo kũrutwo nĩ tondũ wa mangũ rĩ, Elisha ndaigana kũmĩtĩkĩra. Amwĩrire niĩ ngwendaga obedient before Christ. Arĩkia gwĩka ũguo rĩ, akĩrekereria ndungata ĩno. Gehazi agĩtũmana, athiĩ akĩmũhenia. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mwathi wakwa arotũra tene na tene. Anjĩra atĩrĩrĩ, ena ndungata ingĩ, ũnengere igongona rĩu ũgũkĩte narĩo, ti rĩothe, o kanini tu. Nengera igongona inini, njoke njikare narĩo. Biblia yugaga acoka narĩo rĩ, Elisha akĩmũũria atĩrĩrĩ, Gehazi uma kũ? Akiuga niĩ gũtirĩ kũndũ thiĩte nyumo haha. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mweri wa 27 hau watũthomera, roho wakwa uma hamwe nawe. Ũkiumagara kuma thutha, mũndũ ũcio uma na mangũ. Akĩmũũria nĩ ihinda rĩa gwetha mbeca na ihinda rĩa gwĩtongia na indo cia thĩ. Akĩmwĩra nĩ ihinda rĩa gwetha maũndũ ma kĩroho nĩgetha tũteithĩke. Gehazi o hĩndĩ akĩrwo atĩrĩrĩ, roho wakwa uma na hamwe nawe. Akĩrwo nĩ tondũ wa ũguo weka rĩ, ũmenye the effect of the sacrifice. Ũndũ ũcio wothe ũrarĩ na Hamani ũrogũcokerera na ũcokerere nyũmba yanyu. Biblia yuga hau hau Gehazi Family yao yothe makinyitwo niki? Makinyitwo ni mangu. Na no ndenda kwira nginya ndungata cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ni ndaraga hunjia gwitu kanitha-ini. Ndimera tu mundu wa Ngai ndaguthaitha. Ndaguthaitha ambotige gutengerania na sacrifice. Kama mundu uyu ateithikite na ndina uru ni wega kuruta sacrifice baruthi. I'm not against sacrifice na ngweci no understand uria ndauga. No kire kiho ndauga riri the effect of the sacrifices. Niki kiaria Gehazi? Niki kiaria Gehazi? Ni kugira sacrifice iria. Haya, ucio niwe weka giko kiu. Mwana wake niki kiamuria? Consequences. Mamu wao niki kiamuria? Mama umerera. Baba wao. Brother ciao. Nginya kiria giothe metanitio nakio. Kiria giothe metanitio nakio. Biblia ikauga gikinyitwo ni mangu. Koguo mundu ari mugunda akinyitwo ni mangu aterigiriire. Mundu ni kurima arimaga kana mundu ni uhiki abangaga. Kana mundu ni rugendo ari agikorera ni agia na mangu. For the consequences he never did. Na no ndenda kwira andu a Ngai. Ni kuri andu thiini wa ruo rwitu na thiini wa mathina maitu. Ni wega mundu wa Ngai baruthi kuma umuthi eyamuranie mbere ya Ngai. Gitamba kia hekaru ni gataukire baruthi. O mundu atware ki? Mbere ya Ngai. Gutire Ngai wa mamu wanyu. Gutire Ngai wa baba wanyu. Na gutire Ngai wa cũcũ wanyu. Na gutire Ngai wa guka wanyu. It is you and your God, my brother. It is you and your God. Ila ndĩrabundithirie how to become a shame remover. Utuike we niwe Ngai akuhuthira. Utuike niwe Ngai akwamura thiini wa muturire waku. Angĩkorwo he kĩndũ njĩraga Ngai, Mwathani ndũ ũmwe wa matigari maku baruthi ma Ngai. Niĩ gũtirĩ handũ twarĩ na cũcũ akĩrĩrĩkanĩra na ngomi. Koguo hatirĩ handũ twarĩkanĩra na cũcũ na njohi na nyama na gũita thakame na kũgimaria airĩtu aitũ na kũgimaria my sister na my daughter. I cannot dare to do that. I cannot dare to do that. Niki kiratũma andũ mekore na maũndũ matarĩ meciria nĩ makũmakora thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Gehazi nĩwe wareheire bũrũri wao wothe mangũ, andũ matarĩ a gũkua, andũ matarĩ ma maithori, na nĩ kũrĩa mũro kũrĩa sacrifice. Na nĩ ngũkania hunjia baruthi. Nĩguo mũhunjia ũrĩa wĩraga andũ atĩ ndĩ haha mahoya thikũ mũgwanja no gũkũhoera ndĩrakũhoera. Mũtungatĩri ndagũthaitha, ndungata cia Ngai mangĩkorwo ndwahoera mũndũ mwĩre ndirakũhoera. Angĩkorwo mũndũ wa Ngai ndagũthaitha, mũrĩithi wa Ngai, mũtungatĩri wa Ngai, mũndũ wa Ngai, angĩkorwo biũ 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 nĩ ndũrahoera mũndũ ũcio, tiga kũmwĩtia sacrifice baruthi. Tĩtũma sacrifice na hĩndĩ ĩyo mwĩranji twetereire chips ihe arĩa ngũkũ no gũthiũrũrũka. Ngoya thimũ, hello. Niĩ no gũkũhoera ndĩrakũhoera ĩ. Tũma sacrifice ona nderirwo wongerere nini. Mangũ macio maga gũkũhutia no makahutia ciana ciaku. No makahutia njiaro ciaku. Nĩkĩ ahunjia aingĩ ciana ciao iranyua? Nĩkĩ kĩratũma ahunjia aingĩ ciana ciao ituĩke useless? Tondũ he kĩndũ mũndũ wa Ngai tiga gũtuĩka Gehazi. Na nĩngũteithia nginya associate pastors. Tondũ rĩu kĩrĩa tũkoretwo na thĩna na akorwo matingĩrĩkaga ũguo ĩ, tondũ ndĩna ahunjia no niĩ ndĩna ahunjia makĩria ya 15 methe wakwa. Ona ti 15 ni 21. Ahunjia ya 21 rĩ, nĩ wega angĩkorwo twĩnayo headquarter okorwo ndiĩtagia sacrifice, tiga kugaga na mũndũ ũcio nĩangĩetie sacrifice. Nonaga ta rĩu gwitũ gũtirĩ kwanina Sunday Sunday mbiri hatarĩ mũndũ wa diaspora. Rĩu rĩ wahota kuona atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũyũ mũtungatĩri amũrekereria atĩa o ũguo. Rĩu he dada ũraumĩte mũrĩmo aroka akinya ira aracukire ndege okĩte kanitha-inĩ. Rĩu rĩ atĩ tondũ nĩwona ndinatinda nĩangĩmwĩtie sacrifice nayo mũcoke na haha. There is a consequences. There is effect of these things. And many people are suffering thĩinĩ wa mũtũrĩre wao for the things that they don't know. Ũngĩrora Biblia yugaga thĩinĩ wa Isaia ĩmwe kũruta mũhari wa ithathatũ. Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa Uzia akuire, hĩndĩ ĩyo noguo Isaia ekire atĩa? Onire Ngai na maitho. No tũngĩcoka thĩinĩ wa thamaki rĩ, Uzia arĩ mũndũ mwega mũno. This man arĩ mũndũ mwega mũno. No Biblia yugaga atĩrĩrĩ, nĩ gwakinyire handũ akĩtarwo nĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie makĩmwĩra kũringana na ũrĩa ũkoragwo ũhana na kũringana na ũrĩa Ngai akũhũthagĩra, you are capable to give a sacrifice, to offer a sacrifice, to accept the sacrifice. Biblia yugaga hĩndĩ ĩyo ire rũgĩo agĩthiĩ kũruta igongona, ndungata cia Ngai igĩkinya ikĩmwĩra ndwagĩrĩire kwamũkĩra igongona. No Biblia yugaga atĩrĩrĩ, akĩhiũkĩrwo akiuga ninaba, agĩthiĩ kuga nĩ njagĩrĩire kũruta ena rũgĩo rĩ, Biblia yuga agũthirwo na ukoma mbere ya kĩgongona kĩa Ngai agĩtuĩka wa yerũ na towe nginya njiarwa ciao. Koguo rĩ mũndũ akorirwe mũciĩ atoĩ kĩrĩa kĩramũkora. Na nĩ andũ aingĩ makirĩte makauga atĩrĩrĩ, let me tell you, reke ngwĩre ũrĩa ndotire kĩroto gĩkĩ. Nyonie tuma kũndũ kuma kũraya mũno na ndona nĩ hĩndĩ andũ magũthiaga kũgaithio. Nĩ indo ikũheanagwo, nĩ ta magai, nĩ ta inheritance. No gwakinya handũ ndikũmũgweta rĩtwa haha tondũ nĩ mũndũ njũĩ, no nĩ wa kũu gwitũ, nĩ wa bamĩrĩ citũ. Akinya gũthiĩ kũnengerwo rwĩga rĩ, erwo rwĩga rwaku rũtirĩ gũkũ. Hĩndĩ erirwo rwĩga rwake rũtirĩ gũkũ rĩ, akire uga atĩrĩrĩ, nĩoĩ my brother ũrĩa wakuire wetagwo Sami. Akiuga atĩrĩrĩ, ingĩkĩhũthĩra rĩtwa rĩa Sami, erwo gũtirĩ ngwatanĩro ya arĩa makuĩte na arĩa me muoyo. Gwakinya hau erwo atĩrĩrĩ, reke tũthime nĩkĩĩ kĩraria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Gwathio kũrorwo thĩinĩ wake rĩ, gũkorirwo matũhũhũ, metagwo matũhũhũ. Matũhũhũ maya uga atĩrĩrĩ, amagĩrĩire, ndikũgweta kũu amagĩrĩire, kũndũ athiĩte gũtungatĩrwo, kwĩrwo kwanyu kuna ndũng'ũ, kwenu kuna hilo, erwo atĩrĩrĩ, nginya athi atherie maũndũ macio mothe mararia thĩinĩ wake nĩguo akũhota kwamũkĩra igai bũrũri ũyũ tũrĩ. Akiuga andũ acio ngĩũĩ makĩrĩ andũ a Ngai, erwo andũ acio kĩgongona kĩu gĩtiarĩ gĩakwa, na kũu marutire indo rĩ, marongoririe Ngai ingĩ, no ti niĩ ndĩagaithania magai. And I see that man, that person, aumagarire ena maithori, aumagarire ena ruo. Nĩguo njũririe mũndũ uma hau ndamũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũcio acokithie tondũ ndinaigua wega. Erwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ qualification. Gũkũ rĩ, nĩ Ngai mũthingu ũtetukanĩtie na ũtehakĩte gĩko. Na ũyũ rĩ, he magongona mararia thĩinĩ wake. Maũndũ marĩa ekire, tũramenya twĩhagia tũkehitha kanitha-inĩ. Twĩkaga maũndũ mothe, tũthiaga tũkaraga kwa ganga. Nginya tũthambagio nĩ mũganga twĩ njaga na gwakĩrio kando. No rũcinĩ twĩ kanitha-inĩ tũkiuga Jesu ago? Na ndoni ngatangatha matangatho rũciũ rũcinĩ. Na hwaĩ ndaumire kwa mũganga. Hĩndĩ mũndũ ũyũ athire nĩguo njũririe mũndũ ũcio nderwo atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kwa Ngai mũtheru, Ngai ũtetukanĩtie, Ngai ũtehakĩte gĩko. Koguo rĩ, ngoro yake magongona marĩa mararia nĩ magongona macio ngũkwĩraga. Na no menya ndahũrĩra mũndũ ũcio anjĩra atĩa rũcinĩ, nĩ ndĩmũhũrĩire nĩ witũ. Ndamwĩra mũndũ wa Ngai kũhana atĩa mwathani akumia, anjĩra nĩ Gĩkũyũ thai. Nĩguo anjĩrire Gĩkũyũ thai. Ndamwĩra atĩrĩ, wauga thai nĩkĩ? Mwena ũrĩa ũngĩ ndĩronire he handũ tũrora. Ndĩronire he handũ tũrora. Niĩ ndiamenyete atĩ nĩacokire mwena ũyũ nginya Ngai akĩndehera kĩroto kĩu. Anjĩra ndĩronire ta tũrora, ndamũrituo ona atĩa? Ai, andũ aya mokĩte gũtũtunya mĩgũnda. Andũ aya mokĩte gũtũ, ndamwĩra matukũ macio mothe watungatĩra Ngai, maũndũ macio mothe. Rĩu rĩ, ndamũri kana mũtumia wake akĩrĩ hau, mũtumia, mũthuri wake akĩrĩ ho, akĩnengera mũthuri wake. Mũthuri wake akĩnjĩra, ĩhĩ, ũyũ ndakiugire abuate kũrĩa ngoragwo. Because ya hĩ na hĩ. Ndamũria atĩrĩrĩ, na icio indo iria amũkĩrĩte kuma ũthamaki-inĩ wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo ararĩra akauga ng'ombe nĩ ithirire, mbũri nĩ ithirire, indo nĩ ithirire, tondũ nĩ kũrĩ repercussion kana nĩ kũrĩ maumĩrĩra hĩndĩ ĩyo wa ofa kĩgongona ũrĩa gũtagĩrĩire barũthi. Na ndĩrenda gũteithia mũndũ wa Ngai, Uzia kĩrĩa kĩamũninire is to offer wrong sacrifice. Na gĩkĩmũnina. Ndũkanaruta igongona tondũ andũ nĩ mararuta. Ndũkaneke maũndũ tondũ andũ nĩ mareka. Nĩ ũgwĩtwarĩrĩra ũgwati-inĩ. Barũthi nĩ ngũkorwo ngĩka maũndũ njĩke tondũ nĩ ũreka. But thĩinĩ wa wĩtĩkio wakwa ndatangatha mbara gatagatĩ ga kĩgongona kĩa Ngai na kĩgongona gĩa kũu wa ndwara. And the consequences ciaumĩra hau gũkagĩa maithori na gũkaumĩra ruo na gũkaumĩra kĩeha na maithori igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mũndũ. Na haha nĩ andũ aingĩ, ndiũĩ nĩ andũ aigana barũthi manaruta ngũkũ. Na ũmenye gũtirĩ ũndũ ngũkũ ĩkaga. Ĩrutangĩtwo ngũkũ. Ngũkũ nĩ wĩra ũrĩkũ ĩrutaga tiga kũrĩo? Mũndũ ũrĩa ũrutaga ngũkũ tiga mũganga peke yake. Ndagwĩtagia ngũkũ ya mũthemba ũyũ. No rĩu rĩ, nĩ twekorera thĩinĩ wa maũndũ maya. Na koguo nĩ ciaria repercussion kana effect ya the sacrifice that we give thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngwaria maũndũ merĩ na ti kũmahunjia, ngũmahunjia no kũmaria. Ndiũĩ kana time yakwa ĩhana atĩa. Oh, good. Na nĩgetha njarie, yeah. Ĩĩ, sawa. Ĩĩ, sawa. Nĩ ngũhithĩtwo harĩa. Ndikuonaga we. Ndĩrenda kwarĩria andũ aya maũndũ maya matatũ nĩgetha Ngai amũteithie thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. Na nĩ thank you, thank you, thank you. Nĩ ndona message hau. That's what happened to your family. God bless you. So baruthi he ũndũ ũmwe mũndũ agĩrĩire. Wagĩrĩire kwamba kwĩyũria atĩrĩ, when I give sacrifice, ĩramini atĩa kwa Ngai? I will not give a sacrifice because it's a sacrifice. I will not give a sacrifice baruthi tondũ wanjia nĩ warutire sacrifice ũrateithĩka. Tondũ we wĩtĩkio waku na wakwa itihanaine. We ũrarongoririe tondũ nĩ ũĩ ũndũ fulani. Koguo niĩ ndathi gwĩka ũguo rĩ, kwĩna repercussion. Niĩ ndathi gwĩka ũguo rĩ, kwĩna mbara ĩrakinyanĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Na nĩho ndakuonia maũndũ marĩa maumĩrĩire mũndũ wĩtagwo Gehazi. Na ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Act, nĩ ibuku rĩa Atũmwo 22. I know you know about Paul. Nĩgetha Paulo ahũrwo nginya kũragwo. Nĩgetha nginya aumĩre ambi kuga no nginya kũrutwo igongona rĩa mbũri na ng'ombe. No gwakinya hau tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ gwahũrirwo na mahiga. Okire gũteithĩka hĩndĩ yarũgamire akiuga atĩrĩrĩ, akĩra thigari icio cia mũhonokia akĩũragwo na mahiga. Akĩmera tondũ mũkwendaga kũnjũraga ndĩ Mwaroma ta Mwaroma. Na nĩ njũĩ na nĩ thomeire sheria ciothe cia Bible. No Paulo he andũ ehĩngĩcĩte nĩ amerire marute mbũri cia gwĩtherithia. Na hau nĩho hagĩire mbara gatagatĩ gake na Ayahudi. Na gũgĩtuĩka nĩ arehe Ayunani thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na gũgĩkorwo na mbara thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. So whenever you give a sacrifice thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, amba ũmenye ĩramini atĩa mbere ya Ngai. Don't give it because it is by the way. Because ya kwamba you give an a sacrifice and that sacrifice andũ nĩo mahũthagia kĩndũ gĩtagwo sacrifice barothi. Andũ akwa ngoma na arĩa mathiaga kũrĩa ganga nĩ moĩ the power of the sacrifice. Nĩ moĩ the sacrifice that you are giving. Na nĩkĩo na sacrifice ya kwa ngoma na sacrifice ya ganga ĩna ngarama nene gũkĩra ngarama ya kĩro. Itũ nĩ kũruta mĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona. Itũ ndĩrĩ ngarama nene. Kaũndũ kani ahũthũ mũno. Kũrĩa ũrendia indo ũkarara ũgĩthiĩ na nginya nĩ ũraheo conditions cia mathaa ũthiĩ mathaa. Ũraheo mathaa maigana ũna. Ĩĩ. No ndiĩ mũtumia ũrĩa warĩ gwitũ kanitha-inĩ. Wĩke atĩa? Mũtumia ũcio wa kũu gwitũ metĩtio nderu cia hiti, nderu ya mũrũ, nderu cia mũrũthi. Haya, njuĩrĩ cia haha thĩ cia hiti. Kũgũrũ kwa porcupine nĩ njege. Magĩcoka magĩtio ngothi ya gĩtarara ya harĩa thutha. Rĩu rĩ, ndoragia mwarĩ wa ithe witũ atĩrĩrĩ. Ũyũ akĩrĩ ũkombo, manangire mbeca nyingĩ tondũ matũraga Masai Mara. Methaga mathaia me kũu Morani kana marĩ moraga mũrũthi mamateithie na nderu. No kwa Ngai rĩ, igongona rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku. Ĩrauga to just offer your body as a living sacrifice, acceptable and pleasing to God. Atĩ ruta mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona mbere ya Ngai, rĩngĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Kĩrĩa twaremirwo tu, tũregaga kũruta mĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona. Baruthi kĩrĩa Biblia yugaga atĩrĩrĩ, tũrute mĩrĩ itũ gũtuĩka igongona, tondũ he magongona mangĩ twarutĩirwo. No anjita? Koguo rĩ, angĩkorwo wĩ mũirĩtu nĩ wagimaririo rĩ, nĩ igongona rĩarutirwo. Na rĩu tondũ nĩ waingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ, ndũrĩ kũgimario kũngĩ ũngĩgimario baruthi. Atĩ nĩgetha break the other covenant. Na njĩra tondũ tuga atĩ covenant break with a covenant. And the sacrifice is broken with a sacrifice. Sasa nĩ warutire sacrifice ya kĩga gĩaku. Na rĩu nĩ woka nĩ wakora mũtungatĩri akwĩre atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Mwathani nginya goco. Nĩkĩo wonaga tũkĩmahaka maguta mĩrĩ yothe tondũ rĩu rĩ, nĩ maregire gwĩtĩkĩra kũruta mĩrĩ yao ĩtuĩke igongona. Nĩwona? Ngai ndarenda ũndũ mũnene baruthi. Ngai ndarenda ũthiĩ ũkagimare rĩngĩ. Ngai ndarenda ũgakarwo rĩngĩ gũkũ na kanyũi. Ngai ndarenda ũthiĩ ũkanyue njohi, ndarenda ũthiĩ ũkanyue muma. Ndarenda ũthiĩ ũgeka maũndũ macio mangĩ mothe. Arenda tu ũrute mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona. Kũruta mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona rĩ, nĩ kwĩhotha kwĩ Ngai. Na mo magongona maya mangĩ mothe rĩ, matigũkorwo na repercussion, matigũkorwo na hit back, gũtigũkorwo na effect of the sacrifices ambazo unapeana. And then brethren, this is the ũyũ nĩguo wagĩrĩire kũmenya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai akiuga ruta mwĩrĩ, tondũ Jesu arutire mwĩrĩ wake ũtuĩke igongona itheru na rĩngĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. I'm not against the sacrifice. It's good to give a sacrifice baruthi. The reason we give the sacrifice nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nĩ twetĩkanĩria. Nĩ twetĩkanĩria ũndũ ũcio hamwe. Koguo rĩ, abogie na revelation. Yeah. Abogie na revelation. Wambe understand kiugo wega. Yeah. Tondũ ũngĩruta ũtarĩ na revelation, ndũnateithĩka. Baruthi tondũ ndagwĩtia mbeca rĩ, ndagwĩtia cia kĩ? That is it. Abogie na revelation, kwanja aria kiugo kĩega mũno. Abogie na ũguũrio. Niĩ ngugĩte atĩrĩrĩ, wambe ũmenye Ngai ngwandĩkĩte atĩrĩrĩ, Ona kwanja nyandĩkĩire ndauga atĩrĩ, we sacrifice what meant wambe ũmenye ũraruta sacrifice ĩrĩkũ mbere ya Ngai. Gĩa na ũguũrio, gĩa na ũtaũku, nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, sacrifice ĩno ndĩraruta mbere ya Ngai. Ngai Samueli erire Saũlũ atĩa? Tondũ Saũlũ okire akĩruta mbũri na agĩthĩnja. Saũlũ akinya rĩ, Samueli akinya akĩmwĩra atĩrĩ, Saũlũ nĩ atĩa weka? Amwĩrire nĩ weka ũndũ wa ũkĩgu mũno. Tondũ amwĩrire atĩa? Obedient is better than sacrifice. A sacrifice. Ngai ndararora sacrifice yaku, ararora obedient. Amborore mũndũ wa Ngai, amborute mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona mbere ya Ngai. Ambore hothe ngoro yaku na meciria, nĩgetha ngoma age access thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, akore ciĩga ciothe nĩ kĩgongona mbere ya Ngai. Baruthi tigũtharia tũtangĩtharia. Bwana asifiwe sana. Tigũtharia tũtangĩtharia, no nĩ twarutire ciĩga citũ na mĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona mbere ya Ngai. Na tondũ kĩrĩa kĩratũma, nĩkĩo kĩratũma andũ ũigue ta rĩu thaa ici kũiyũrĩte kĩ, andũ kũratuĩka athuri no kũnyitwo maranyitwo kĩa hinya. Na arĩa maramanyita kĩa hinya ti andũ akwa devil worshiper. Twarie mabaruthi. Nĩ rĩũrĩro. Rĩũrĩro. Rĩtuĩkĩte ithirĩro. Andũ no mathiĩ mathikĩrĩrie kiugo kĩu. Yeah. Thiĩ kwa baruthi YouTube ũrore rĩũrĩro rĩtuĩkĩte ithirĩro. Kũu rĩũrĩro-inĩ nĩkuo maranyitĩrwo kĩa hinya. Nĩkuo maranyitĩrwo kĩa hinya. Ndĩrenda ũyũrie baruthi atĩrĩrĩ, gwakinya haha, gwakinya atĩa? Na kwĩna atumia maiyũrĩte gũkũ, na tikaba ũgĩthiĩ na gũkũ barabara, tikaba ũgĩũke gĩtengera na harĩa Jupiter marĩte raini hau na hau petrol station, they are there. Tondũ rĩu rĩ, nĩ twaregire kũruta mĩrĩ itũ ĩgĩtuĩka igongona. Kũrĩa twathire rĩ, na nĩho ndĩrenda kwĩra andũ ũndũ wa kerĩ makũhota gũtaũkwo na kũmenya thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wao. Ndũgetĩkĩre, ndũgetĩkĩre mũndũ wa Ngai, ndũgetĩkĩre kũruta igongona baruthi. Tondũ igongona nĩ rĩrĩ power yayo, nĩ rĩrĩ hinya wacio. No ririkana harĩa twathomete nayo Ezekiel ũhoro wa Tammuz, arĩa maugaga me Mesopotamia. Mesopotamia nĩ kwarĩ ngai yetagwo Tammuz. Na Tammuz Mesopotamia nĩ Iraq. Na ngoma ĩyo yokaga hĩndĩ ya rugarĩ ya atumia. Bwana asifiwe sana. Nyona baruthi ahũrĩte selfie ndĩ Mesopotamia. No anyita. So reke ũkĩruta igongona rĩ, no rĩkũingĩrie, no rĩkũingĩrie baruthi wagane ũtarĩ wagana. Tondũ igongona wĩra warĩo nĩ gũ-control. Wĩra wa igongona kĩgongona nĩ gũ-control. Koguo no rĩgũ-control wagane ũtarĩ wagana. No rĩgũ-control wĩhie ũtarĩ wehie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Number 2, ndũkanamũrutĩre mũndũ ũtaithinĩcĩtwo nĩ Ngai, ndũkanamũrutĩre kĩgongona. Kĩgongona kĩrutagwo handũ. Reke Biblia yugĩte thĩinĩ wa Revelation, yugĩte wega mũno. Hĩndĩ ĩyo yaragia ũhoro wa Jesu, yugĩte atĩ ehumbĩte nguo ya gatani, ĩhumbĩtwo thakame kũndũ guo guothe. Njũria niĩ ũka ũnjũrie ũnjũrie atĩrĩrĩ, mũtungatĩri, ndĩrenda kũmenya kĩgongona gĩaku nĩ kĩrĩkũ. Baruthi ndingĩiga kĩgongona nyũmba ngũrutagĩre ngwĩrage ũrehe sacrifice yau. I cannot. Kĩgongona kĩa Ngai ona mũganga ndakũgangagĩra barabara, tondũ nĩ mũndũ ũtĩĩte kĩgongona. Ona devil worshiper matithiaga magĩthĩnjaga andũ gũkũ barabara, no nginya makũpapacĩre magũtware nginya kĩgongona-inĩ. Na rĩu niĩ hana Dr. Ngaruiya ndĩragwĩta gwakwa nyũmba na kwanja ngakwĩra ũrute nguo ciothe na ngagwakĩria kando na ũrute nguo ciothe na ũhinge maitho. Bethe nĩ ma ona devil worshiper rĩ, no nginya ũthiĩ harĩa he hao, no nginya ũthiĩ mena control ya nda yao. Rĩu Pastor Ngaruiya akwĩre atĩ tũtũngane ngari yakwa, atĩ ũka haha kĩgongona kĩho twĩ wakati wa neema. Na andũ mũtige kũheneka nĩ wakati wa neema. Mũrerwo nĩ neema mũkahingũrwo, oh sorry, mũgeka atĩ Bwana asifiwe sana. Na mimi tũrerwo atĩ neema ina operate every time. No. Na nĩ ndamwĩra andũ a Ngai, andũ a Ngai, Ngai atũteithie. Nĩ wega onani ũrore kĩgongona kĩrĩa ndĩratungata thĩinĩ wake. Ũka kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ ũtandũmĩire sacrifice. Hapana, baruthi ũngĩrehe sacrifice atĩa kanyũmba? Si Biblia imesema juu ya waganga in the book of Psalms 109. Yugĩte atĩrĩ, walipenda kulaani nayo laana ikawashikilia kama nguo. Na nĩkĩo ona mũganga wothe gũtirĩ mũganga mũtongu. Nginya matingĩhota gwaka shrine na kũrĩa no makũigĩire gĩtambaya gĩthaka-inĩ kĩa rendi. Na koguo makamba kweheria tondũ nginya mabati matingĩhota kũgũra. Matingĩhota. Na nĩguo metire sacrifice. Imagine ũretio sacrifice cia nyoka. Ũretio sacrifice cia ngũkũ ya yerũ. No getio mbeca na ikaheo marĩtwa. No mũndũ ũrĩa ũragwĩtia nginya nguo cio cika ndahana nginya na thiri. Nayo Biblia ikauga thĩinĩ wa Psalms 109 walipenda kulaani nao laana ikawashikilia kama nguo. Mendire kũruma nacio irumi ikĩmanyitĩrĩra tarĩ nguo. Ndũkanetĩkĩre barũthi ona ningĩ gagwĩtie ũragwĩtĩria ngari-inĩ. No Biblia kwanja yugĩte gĩcunjĩ gĩa 10 twara kĩgongona-inĩ. Bring. The Bible says bring. Ndiugĩte said. Ndiugĩte let me come for it. Ti ũnyonaga gũkũ kĩa gũkũ socioni ngĩgũthagũtha mũrango nĩ niĩ mũtungatĩri nĩ ndagĩũka ndoka kuoya gĩcunjĩ gĩa 10 ndũgĩikarire mũno. Hapana. Ndagũthaitha mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ consequences of sacrifices. Na haha ndakwĩra nĩ wega ũtuĩrie mũndũ kĩgongona kĩu, na nĩ wega onani hana Dr. Ngaruiya nichunguze thiĩ kũrĩ aciari akwa. Jesu ahunjagia na aciari ao na ndiakiuga atĩ nĩ gwĩtia mami nĩ mokaga na baba. No baruthi haha nginya ndaremwo andũ aitũ marega kũnũmĩrĩra rĩ, wagĩrĩire kwĩyũria kĩũria na Ngai agũteithie. Alafu ucoke ũrore madhabahu hayo imeidhinishwa na Mungu, because sio madhabahu yote huidhinishwa na Mungu. Kwĩ kĩgongona maita mana. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ngoma, nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa mũndũ, nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai, na nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa andũ. Ĩ andũ no makiri ũguo mathondeke kabiacara. Mũndũ witũ gũkũ ũngĩthiĩ twĩkĩona we ũgũthiĩ ndauga hururu wĩra mũndũ ũcio nĩwona njega kĩrĩa ĩtagwo atĩa cockroach yaumĩra gũtũ na rĩu ũguo kĩu nĩ kĩgongona kĩa andũ. Nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa mũndũ ũkiraga akauga atĩrĩ na harĩa nginyĩte na kũringana ũrĩa ndĩrahoeire mũndũ sasa, na agakũhũrĩra thimũ ndarĩ na kĩgongona kĩa Ngai. Na nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ngoma kĩrĩa gĩtagio human sacrifice, na nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na kĩgongona kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, offer your body as a full stop. Angĩkorwo ngoma nĩ igũitaga ũtukũ rĩ, offer your body as a living sacrifice. Iragũita wĩ toro to tangĩthi keca nayo cite ci toro baruthi, to tangĩruta mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona ũtware keca. Nĩ ngoma irĩkũ ingĩgũitĩra keca? Tirĩ ngoma ĩgũitĩra keca. Yeah. Mĩtware keca, ũrare keca kũu ũkĩhoya. Ithuĩ tũkoragwo na keca every Friday, ũkagwitwo na tũtirĩhagia na tũtiĩtagia mbia. Na gũtirĩ handũ ũngĩkora secretary akuone na hau kando, hapana. Nĩ ũke ngagũtungatĩra kĩgongona-inĩ twarĩkia. I pray for you in the altar. Ta ona rũciũ ngatinda kanitha-inĩ ngĩhoera andũ. Kwanja rũciũ ngakinya thaa 1 kanitha-inĩ. Nĩgetha rĩrĩ mũndũ wa Ngai Friday twĩna keca, ruta mwĩrĩ waku ũtuĩke igongona. Angĩkorwo thakame ya kwanyu nĩ yarutĩtwo magongona rĩ, were ũmwĩre niĩ nĩndehotire kwa Jesu. I give myself to Jesus Christ. Na cio no nginya ũtuĩrie kana kwĩna kĩgongona thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, no nginya wanda njugĩte when somebody give to traditional beliefs and nĩ kũrĩ consequences. Nĩ waneanire kwĩ ũndũire na ũrenda kwamũkĩra kwĩ Ngai. Magongona mothe nĩ maragia gĩ kĩega kana gĩ kĩũru. Gĩ kĩega kana gĩ kĩũru nĩ kĩaragia na nĩ kĩrĩaga na nĩ kĩnyuaga. So nĩ wega wĩke thorough investigation about your life. Tondũ nĩ ndahonokire rĩ, mũhonoki athiaga 4 stages. Athiaga stage ya mbere baruthi nĩ salvation. Ya kerĩ ĩtagwo redemption. Salvation nĩ ũhonokio. Ũhonokio. Ya kerĩ ĩgetwo redemption. Nĩ kũ nĩ gwĩkwo atĩa kũ? Ĩkaga deliverance. Reke twambie. Salvation nĩ ũhonokio. Deliverance gũkũrwo. Hena kuohorwo na gũkũrwo nĩyo redemption. Gũkũrwo haha. Yeah. Nĩgetha ũkũrwo Aisiraeli marutwo Misiri rĩ, Ũmisiri ndwathirire thĩinĩ wa deliverance nĩ kuohorwo. Koguo no nginya ume rĩrĩ salvation, ũhonoke, ũke redemption, ũke deliverance, ũke kĩndũ gĩtagwo glorification. Nĩkĩo ũrona twĩna ahunjia nĩ aganu, nĩ kũrĩ ahunjia manyuaga, nĩ kũrĩ ahunjia marumanaga, tondũ mũhunjia ũyũ ahonokera haha na ingĩra the level of glorification. Maũndũ maya Ũmisiri baruthi ũko warĩ kwa Daudi magathika atĩ no gagũkũgia. Ndandarĩ ũkaga ma na no praise mu ona keino agĩko kauga ma ũkaigua nginya nyama ciaku ciambi kwambũrũrũka, ũkaigua there is a presence of God. Ti kwenda nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku tondũ nĩ kĩrenda kũrĩa na kĩrĩaga fresh. Na tondũ ndwakinyire this level, this is where nĩkĩo twĩna ahunjia maragana, nĩkĩo twĩna ahunjia tũraigua vituko nyingĩ, nĩkĩo tũraigua kwĩna ahunjia maroragana, nĩkĩo tũrona ta rĩu mũhunjia ũrĩa ũreitire Imagine ũhunjĩirie andũ mĩaka ĩyo yothe and then watiga ngari, watiga nyũmba cia ngoroba, watiga kanitha wĩna andũ na nĩ weita. Ndiũĩ kana nĩ waturirwo nĩ mũhunjia ũcio wa neno wa kũrĩa ikamba-inĩ. Aya njũĩ ũrĩa wa Mombatha wa JCM. Tiga ũyũ wa JCM. Hena ũngĩ wa kũrĩa last week but one, mũthuri wĩ harĩa nĩ amũĩ. Nĩ wa neno, nĩ wa kanitha wa neno. Mũthuri ũcio family yao nĩ ndongu mũno. Family aciari ake. Number 2, kanitha akĩte wa ngoroba na ararĩ na kanitha mwega mũno. No nĩoya nĩeita. Nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma eita barothi? Nini hii imefanya jinyonge? Mũndũ ũtũrĩte akomete gĩkuũ akĩrathagĩra andũ. There is no premature death. Nawe nĩwe wa proof there is a premature death. Kwanja nĩwe wenina. Ona ti mũcirika agĩita kaba angĩaitire mũcirika. So andũ a Ngai, there is effect of the sacrifices. Mũndũ wa Ngai angĩkorwo biũ biũ wanamenya mwanaruta magongona, mwanathi kũrĩa anabii a maheni, mwanarutĩrwo magongona nĩ ũndũ wa desperation na mathĩna, mwĩre Ngai kuma ũmũthĩ, I offer myself as a living sacrifice before God. And the time you offer yourself as a living sacrifice before God, the other altars will never enable to galvanize your life. You are blessed of the Lord. And this is my prayer, that may God help you. Ngai arogũtua igongona maitho-inĩ make. Ndũkanacaithio nĩ magongona ma nduma. Reke tũhoe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agũgwĩka maũndũ manene na motugi. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho. Nĩ twakwambarari nĩ tondũ wa ũnene waku na wĩhokeku na ũtaũku wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtheru gũkĩra indo iria ingĩ cia thĩ ĩno mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Mwathani, nĩ tũkoretwo na mathĩna, nĩ tũkoretwo na ruo, nĩ tũkoretwo na kĩeha, nĩ tũkoretwo na ciũria tũreyũria, nĩ tũkoretwo tũgĩtetia mbere ya Ngai, nĩ kũtũranĩirwo nawe, nĩ kũtũrora njĩra-inĩ ciaku, twarora ciana citũ, twarora mĩtũrĩre itũ, twarora maũndũ marĩa tũreka, twarora bũrũri-inĩ, tũgatigwo na ciũria, tũgatigwo na maũndũ matarĩ na anja igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ tũteithie kũruta mĩrĩ itũ ĩhana ta igongona rĩngĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku gatũrũme ka ũthingu. Tũrenda kwaria ũmũthĩ kũngĩkorwo kwarĩ kĩrĩkanĩro na magongona mangĩ igũrũ rĩa family citũ, igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twamaunanga, nĩ twamagithia kĩene. Ici ciana nĩ igũthoma, aya nĩ magwĩteithia, aya nĩ makũhika, aya nĩ makũhikania Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, aya nĩ mekũrũgama. Kiugo gĩaku nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ, nĩ ũkũmatigithũkania kuma mũthenya wa ũmũthĩ, ũmagirie maithori, ũmagirie kĩeha, ũmagirie ruo. Rabona mayata maganda. Eheria kanitha waku gĩconoko Ngai, eheria kanitha waku gĩconoko mũthĩnjĩri ũrĩ tha, eheria kanitha waku gĩconoko ta ũrĩa ũtũraga muoyo. Hui mwathani, narĩ korwo warũgamia Jehova, andũ metigĩrĩte kĩgongona, andũ metigĩrĩte wĩra waku, andũ magũgwĩtigĩra. Nĩ Jehova ta ũrĩa ũtũraga muoyo, restore the fear of God in the church, nĩgetha gĩconoko kĩehere Ngai, na nĩgetha magongona marĩa twenenyitithania namo, andũ arĩa twanarĩanĩra nao, andũ arĩa twanagwatanĩra nao, matigakorwo Jehova nĩ matũikĩirie mangũ tũgĩtungataga Jehova, na marĩkia gũtũikĩrĩria mangũ Jehova tũgĩtuĩka ruo, tũgĩtuĩka maithori tũtekũmenya. Rĩu nĩ hĩndĩ tũragetha matunda ma magongona marĩa twaingĩrire thĩinĩ wamo, wa magongona marĩa twetonyire thĩinĩ wamo, namo magongona macio makaria makauga aca, ũyũ ndangĩhikania gũtuĩka gay, ũyũ agũtuĩka lesbian, ũyũ agũkorwo e kĩndũ gĩkĩ. Mwathani, iguĩra kanitha waku tha, iguĩra andũ aku tha Jehova. Magongona maya twaingĩrire thĩinĩ wamo, twathiĩ kũhika makauga aya nĩ twarĩkanĩire, matikahika, nĩ twaregana na roho ũcio, na nĩ ndarekereria muoyo, nĩ ndarekereria kuohorwo, nĩ ndarekereria hinya wa Ngai, nĩ ndarekereria ũhoti wa Ngai. Mũrutwo thĩinĩ wa njera ĩyo, mũrutwo thĩinĩ wa mangũ macio, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, angĩkorwo twamũkĩrĩte magongona kana mangũ ma maũndũ mekirwo tene, ũmũthĩ Jehova twaruta mĩrĩ itũ ĩhana ta igongona, na hĩndĩ ĩyo twaruta na igongona kũrĩ we, rĩtĩkĩrĩke kũrĩ we Mwathani, gũtirĩ magongona mangĩ mangĩaria. Nĩ ndarigicĩria andũ aku, ndaria rũirigo Ngai, tondũ andũ aingĩ twanarĩanĩra nao, twanyanyuanĩra nao, tũtoĩ nĩ sacrifice yao, nĩ indo ciao mararuta, nĩ indo ciao marahotha. Mwathani, tũrĩ na mũndũ ũratũrutagĩra wĩira gwitũ kanitha-inĩ, we igongona rĩrĩa arutaga inene nĩ rĩa kwĩrutĩra kũgũrĩra andũ ranji, kũgũrĩra andũ nyama, nĩgetha Jehova magongona mao metĩkĩrĩke, Tondu kanitha nĩ wohĩgĩkĩria mũno. Jehova angĩkorwo kũrĩ andũ manarĩa irio na makaheo irio Jehova cirutĩirwo magongona ma kũngĩ nĩgetha matuĩke lesbian, nĩgetha matuĩke gay, nĩgetha destiny yao ĩthũke, ũmũthĩ Jehova nĩ twamomora magongona macio mothe and we break those covenant na matigũcoka gũcererwo nĩ mahinya ma ndaimono. Aya nĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Amen. And amen. And amen. Well, thank you so much. Nĩ ũndũ wa we watũrũmĩrĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere. Asante sana, thank you. Tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Thank you, Blessed Lucy na arĩa angĩ othe akina Wangũi Ndũng'ũ ndona mũkire tũgĩthiaga na mbere, akina Maria Zed, asante sana, Catherine Wairimũ na Jenny Njoki na akina Irene James, asanteni sana nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrĩ gũkũ. Wambui wa Camillus na Nina, asante sana nĩ ũndũ wa gwĩkorwo haha. Shiko Brick, thank you so much, o hamwe na arĩa angĩ othe marĩ mũciĩ ũyũ, asanteni sana. Nĩ ũgũcokeria mũndũ ũyũ akĩũria? Ĩĩ, arauga atĩa? Arauga atĩrĩ, Apostle, I have been asking myself that question because in UK we don't have our own building, we call it a church. We normally rent a room, hotel, school. So should we stop giving sacrifice to these places because there are no altar? Why? It's a good question. Na nikio ũkoraga kanitha ingĩ nyingĩ cia outside of the nation itiatuĩka established tondũ itirĩ na stable altar where. But one thing I can assure you, because ya kwamba we prepared, tondũ kwĩna mũtungatĩri, gũtirĩ na mũtungatĩri, na mũtungatĩri ũcio nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Ndauga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ mahoyagĩra andũ tũnyũmba. Sure. That is not the altar of God. Nĩ gũkũingĩria thĩinĩ wa spirit. True. Mũndũ ingĩenda wĩke testimony wĩ gwitũ kanitha-inĩ, onokorwo ndirendaga kwamba kũheana, nĩ nyendaga kwamba gũthiĩ na mũndũ karũgendo kanini. Araugire atĩrĩrĩ, nona andũ aya mendete indo cia tũhũ. Yes. Acio marutagĩrwo igongona tene mũno. Ĩ andũ aya mendete kũgũrĩrwo ranji, andũ aya mendete kũheo tũ gift, andũ aya mendete gwĩka atĩa, tondũ ũthamaki wa nduma wĩna wara mũingĩ mũno. Rĩu rĩ, ingĩũka ngwĩre ndĩ wa divorce marĩ ndakũrehera this, nĩ ũgwĩtĩkĩra? Aca. No ndakwĩra brother, nĩ ũndathimaga na tũthi ranji handũ. Matwarĩa ranji, ũraigua gũkoma na mũndũrũme na ndũrĩ Ũkuma ũraigua. ranji. Ĩ, ũkuma ranji. Ĩ, ũkuma ranji. Na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, na nĩ njĩraga ahunjia aingĩ mũno, unless you know that mũshirika. Sure. Ndũkareterwo nyũmba atĩ ngora haha mũbangamano street haha kanyũmba ka haha igũrũ ĩ. Ũke nĩ ndaigua gũkũrathima kĩgongona kĩu gĩa kanitha gĩakĩke. Utaenda. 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 Yeah. Anyway, namba ya Pastor Ngeruia ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering yaku ĩrĩ hau thĩinĩ wa screen yaku, 0710 180 200, 0710 180 200. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta sacrifice yaku. Mahinda-inĩ maya mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩ ndakora CEO wa Hekalu etagwo Alfred, karibu sana. Bado uko Eliezeri? Tuko Eliezeri. How is Eliezeri? Unajua huko unaenda karibu kila siku. Eliezeri tunamaliza. And we are very happy. First, I bring my greetings to everybody that is on this platform. Yes. It's been a blessing, even from Pastor's word. There's a lot of knowledge. Hata kama zingine zimenipita, I really appreciate. There's a lot of wisdom in what you preached on. Yeah, so I bring my greetings from Hekalu Company. Yes, we are well, and Twehonoku. Twehonoku. Amen. Well, that's good. Unajua ni vizuri unaambia watu wewe ndiye CEO kwa sababu unajua hawajai kuona na suti vizuri huku. Sasa sasa unajua suti suti moja inabidi unakuja na suti. Sawa. Usifikirie wewe ni mfanyikazi wa Hekalu. Next time. Next time. But unajua ni vizuri mimi ni servant. I am their servant. Yes. Lakini hiyo kuna servant, kuna employee, kuna manager, kuna boss. Yes, moja itabidi washtue na suti hapa. Kwanza ukivaa unajua hawajui ukivaa venye unakuwa smart mpaka na 3 piece. Sawa sawa. Yes. Asante. So at least ni vizuri wajue ndiye CEO wa Hekalu. Yeah. So yeah, I am the founder of Hekalu Company Limited. We've been doing this real estate for the last 6 years. Tunauza shamba, tunachimba maji. We have a school, a very pleasant school. Some of you are there with their kids. And also we so borehole, drilling, building houses. We have schools, we have what else? Yeah, so just to cater for some of your needs. All right, that's good. Yeah. Unajua, tulipeana offer na sasa offer iliisha on Friday last week. Yeah. And I'm so happy before offer iishe kuna watu wali si watu wanapenda offer. Wewe uliona aje? Wamepiga simu wengi wakasema kulikuwa na siku kidogo ndio mshahara ingie. I don't know wewe uliona na mambo namna gani? Tuliannounce tulikuwa site Wednesday, si ndio? Tukawaambia by Friday jioni saa 6. Yeah. Offer inaisha. Yeah. Walitia bidii. Yeah. Bidii nayo walitia. Yeah. Tumebusha so how many plots so far? 4. 4 plots. Yes. Sasa mimi hapa sijui, sasa utanikubalia niongee. Unajua saa nyingine napenda kuongea na mabosi vizuri. Sababu ukiongelesha vizuri wanakusikiza. Yeah. Hizi plot nne zimebaki hata kama offer iliisha, kwa sababu watu wanajua, unajua Wamoyo akisikia offer hata kama alikuwa amelala anaamka. Hata kama hanunui. Sio sasa ameamka. Akisikia tu offer mahali, anajua watu wako wamepangwa vizuri. Na tutakutafutia mahali hii serikali inakuja. Sasa tulikuwa tunauza hii shamba 1.4 million. With a deposit of 200,000, the rest tunalipa na miezi 8. But during Valentine season tukapeana offer ya 1 million cash, I mean installment cash 950, deposit 200. Sasa zimebaki plot 4. Kulingana na wewe mtazamaji, hizi plot 4 unataka tuziuze na bei ya 1.4 ama ya 1 million? Sasa wewe ndiye muamuzi. Na nimesema hivyo sababu najua kuna watu wako hapa hata hawakuwa wameamua, lakini wakisikia hiyo lazima watakuja. Because this is one of the prime projects zenye tumewahi uza na Alfred. Iko 2.4 kilometers kutoka Namanga Highway. Yes. We are talking of about 5 minutes kutoka Kitengela, I mean KAG University. Yes. Unajua hapo KAG University, Kitengela High School iko hapo. Uliona tukirudi Kitengela High School. Kitengela Boys. Kitengela Boys, that is it. Yes. Hapo tuko na Nelion School primary. Primary. Tuko na upcoming Riverine Mall. Yes. Tuko na Caregiver Hospital. Na shamba yetu imeshikana na shamba ya Tangaza University. What else do you what else can you ask for? This is a ready to settle property. Kuna maji, kuna stima. Iko neighbor Alfred, unajua ni mtu wa kujenga. Kuna neighbor hapo wanajengea. Tukianza shamba walikuwa wanakoroga huko chini. Saa hizi nyumba imeamka. Yes. So this is one of the prime places. Sasa wewe mtazamaji, hebu niambie, tuuze 1.4 ama tu extend hii offer kwa hawa watu wanne watanunua hizi plot 4 zimebaki? Sasa hapo ni nyinyi ndio mnaamua. Nyinyi mkiamua, sisi hatutakuwa na choice. Mnataka tuwago idongorecho. Na sijui mbona haujaingia Eliezeri. You should be there. Huyu nani at least shina yeye tayari yako huko. Na unaona? Nina bado wewe haujaingia wewe. Mkiwa na nani anaitwa Shikobrig. Shikobrig, na kwani wewe ulienda wapi? Shikobrig. Unajua unafikiria sijui ati wewe ni nani? Mimi nakujua sana. Mimi nauliza, offer iliisha Friday kwa sababu offer ilikuwa inaisha 28th ama the end of last month, juu ilikuwa offer ya Valentine. Nyinyi mnataka tupeane offer ya Valentine tukiwa March? Seriously. Lakini sasa ni plot 4 zimebaki. Nyinyi mnaona aje? Tuwapee na hii 1M ama tuwapee na ile 1.4 wakati hakukuwa na offer? Juu sasa tayari Alfred asharuka kwa 1.4. Yeye ako kwa 1.4 ananiambia Barudhi, si offer iliisha. Si wewe ndio ulitetea watu wako tukawapea offer. Sasa na iliisha. So hizi plots 4 sasa itakuwaje? So kama utakuja inbox yangu Nitakupea offer saa hizi, sio kesho. Kama utakuja inbox yangu na utake, si hii offer sitapea kila mtu. By the way, hii offer sitapea kila mtu. Mwenye atakuja inbox yangu ndiye nitapea offer. So namba yangu ni 0. Hata usiende kwa Alfred hata kupea offer. Nitajua venye nitafanya. Kama nikukulipia nitakulipia hizo zingine. Or what I will do. Sababu tayari Alfred asharuka kwa 1.4. Hana choice. Sababu hii ni biashara. But chukua namba yangu. Kwa sababu sitaki ku-announce hapa alafu nilete vita. Siwezi kosa kupea mtu mmoja offer. Hata kama siwezi pea wote. Yule atakuja inbox yangu. Wale wengine wote watanunua na 1.4, lakini yule atakuja inbox yangu kwa hizo plots 4 zimebaki, nitampea na 1 million. Regina, siwezi pea kila mtu. Over ya Valentine ilikuwa ya February. Sasa tuko March. Uriogoka inbox ini yakwa niwe nguhe. Na ukienda kwa inbox ya Alfred hata kupea offer. Nasikia tu kulipia tu mtu mmoja hiyo 400. Sababu najua tayari offer ishaisha. Na wakiingia watu wanne. Sasa. Hiyo hata niache kujibu. Mmoja atakuja kwa inbox yangu mmoja tu ndiye nitapea offer. Sasa Farodhi, hao wengine waacha watu wanunua. Leo ndio mshahara unaanza kuingia tarehe 5. Sasa unafaa kuwa na huruma because mshahara unaingia leo. Hapana. Unafaa kuwapatia. Hata nimewahurumia juu nimewambia at least hata kama offer imeisha nitajua vile tutasaidiana. Siwapatie 2-3 days. Nitajua vile tutasaidiana na Alfred. At least tutajua vile tutasaidiana naye tulipia mtu mmoja. Mwenye atakuja inbox akiwa wa kwanza. Huyo sisi hata maybe hata ni mimi nitakata tu, at least nimhurumie alipe hiyo 1 million. Yeah. So my number is 0798 008 008. 0798 008 008. Winbox hizi. Tena akiingia mmoja achukue 4. Okay. Yenyewe huyu anaweza niweka kwa majaribu. Anapata offer. Anaweza niweka kwa majaribu. Anapata offer. By the way ukiingia. By the way, acha tukue clear. Mwenye atakuja wa kwanza kwa inbox yangu na anataka plot moja nitampea na 1M. Sababu tayari tusharudi kwa price. Unajua watu wanaona tukisema offer inaisha, wanaona kama ni mchezo. Tusharudi kwa offer ya 1.4. Lakini mwenye atakuja inbox yangu mmoja tu nitampatia na 1 million. Just one person. Lakini akikuja atake kununua zote, nitampatia hiyo offer ya 1 million kwa zote. Ni kugumu. Challenge. Aje nikuambie sasa hapa. So ikiwa unataka moja kuja inbox, utapata nafasi as soon as possible. Sawa sawa. So ihenya rĩaku haha nĩrĩo rĩgũgũteithia. Ihenya rĩaku nĩrĩo rĩgũgũteithia haha. So 0798008008. Mundu ũmwe tu nowe nguhe offer oka inbox ya namba yako ya 0798008008. Na Wangui ndung'urecho ndiũĩ nĩkĩ ũtarĩ ũraingĩra kũndũ gũkũ. Regina David ndĩramwona nacũthĩrĩria gakona-inĩ. Iya kaja ibaruthi ha ngĩigithĩtie na inyuĩ kwanza. So hapo itabidi sasa uangalie Minister Jane Keiru, we no guthukuma na nduigithagia. Wewe Minister Jane Keiru, wewe kutafuta tu pesa, kutafuta. Nina kuja inbox. I just need one person. Mmoja peke yake. Na huyo ndiye nitapea offer kwa sababu siwezi peana kwa zote nne. The only kitu yenye inaweza ni squeeze nipeane offer kwa zote nne ni ikiwa ni mtu mmoja atachukua zote. Huyo ndiye anaweza pea ni offer ya zote nne. So kazi kwako. So Alfred, generally, why should one buy a plot in Eliezeri Gardens? From here, one is Eliezeri iko in one of the major towns in close to Nairobi, which is Kitengela. Kutoka hapo mpaka kwa Eliezeli is only about 15 minutes. There's 2 entries, one by the KAG University, the other one iko hapo mbele kwa Kitengela Boys. The one by the Kitengela Boys is 2.4 kilometers, ingine kwa hapa ni 4 kilometers. So you can choose either entries. Now kutoka hapo mpaka airport is only 32 kilometers. You can see how close that is from here. From the airport. Oh, from the airport. From the airport. Okay. Is 32 kilometers. From there up to here is about 38 kilometers. So unaweza ona yani the way it's very close to Nairobi. Sure. That one has been growing in a very high rate. Ukiangalia universities ziko hapo, ukiangalia all banks. In fact, I was counting with you the other day. There is no bank that is not in Kitengela. By the way, tulipitia na nyinyi, nikawaonyesha zote. Yeah. Tuliwaonyesha DTB. Yeah. Zile bank sio common. Yeah. Tukaonyesha Post Bank, Consolidated Bank, Bank of Africa. Bank of Africa. Yeah. NCBA. Yeah. KCB, Equity Corp, hizo na SACCOS. So you can imagine there's a lot of investment that is yeah. coming from Kitengela. Yeah. A lot of people are investing, a lot of people are farming, na a lot of people are settling. Unaona na there's a lot of rental income. Unaona sasa kuna a lot of agents that are collecting. Like I know one of my friends anakaa Texas. Yes. Amejenga 3 flats in Kitengela. And he lives in America still. Rent ina collectiwa inaekwa si kwa. Hata Penina ni mtu wa Kitengela. Penina Benjamin. Yes. Ni investor yes. wa Kitengela. Yeah. Yeah. Anakaa huko. Unaona wale watu walijua mapema about Kitengela. Yes. They've really done big investments that are ukiangalia zimekuwa very impactful to that town. Yes. Generally. Ukiangalia kutoka hapa Enkale. Yes. Panda mlima kutoka yes. hapo. Hey. Yeah. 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 So hapo ni karibu sana kutoka hapo, kutoka Kitengela kwenda hapo kwa property. And it's a good place to build your own home. Yes. Maji iko hapo, stima iko hapo. The next door neighbor amejenga yeye yake amejenga a very beautiful home. I shared with you the photo. So you can imagine the way that place is. Ukiangalia majirani wale wako karibu, pia zile nyumba wamejenga ni za kifahari. Yeah. So it's a very good place for someone to invest, make a house for yourself or for your child. Stima iko na barabara iko sawa na maji. Yes. Kuna mtu nimeona akiuliza na mwenye atachukua 2. Anyway, akuja inbox akuja to discuss. Acha nisisemee hapa on air. Yeah. Kama unataka 2 kuja inbox, nitajua kama nitakupea ofa yote ama nitakukatia kitu. Kutoka hapa ukipanda kamlima Kaenkale. Unajua kuna petrol station 4 mpaka pale kuna Ola. 4 petrol stations. Kuna Shell, kuna Toto, kuna Rubis na kuna Ola. Such a small distance. That tells you na ukiangalia ile mikahawa iko hapo mpaka ile Logsy. Yeah. Iko hapa nyuma kuna ndege. Chini kidogo pale palikuwa na pavilion. Aya, kuna one of the best place unaweza peleka mtoto. Ni aje? Ostrich farm? Hapana, hapo kuna mahali kuna nini za watoto za kucheza. Hapo kuna ndege. GC, inaitwa GMC ama GMC. GMC. Among so many other things. Unajua na mahali kuna unauza watu mbwa kwa barabara. Yes. Have you ever checked on your left hand uone manyumba kule, mabungalows na nini? Yeah. There's a lot of investment hapo na watu wanajenga. The funny thing that Kitengela is an industrial park. It's a residential place. It is a business hub. Unajua juzi nimekuuliza tukipanda nikakuuliza why do you think kuna hizi bank zote Kitengela? It is not a coincidence. Kwa nini hizo bank zote zinawekwa Kitengela? Do you know the only other town yenye iko karibu na Nairobi yenye iko na bank zote ni Thika. Kitengela na Thika. Maybe Kiambu town, lakini sidhani kuna zote kwa sababu most of those banks especially kina Post Bank, Consolidated, ukiziona mahali ujue kuna biashara za Wahindi mahali. Ujue kuna ma go downs mahali, kuna makampuni kubwa kubwa ziko mahali. That means hata wale watu wanatafutia watoto wao kazi. Kitengela kazi iko. Sababu kuna a lot of companies kutoka hapa EPZ uteremke mpaka Isinya. There is a lot of companies zinajengwa na mago downs. Hapo Kisaju, hapo tunaingilia kwa sababu ni karibu na Kisaju. Hapo mbele kuna kampuni iko hapo inaitwa Sigma. Isinya Feeds. Wacha hata Sigma. Na, kuna hiyo na kuna ingine ile ya Cabro, ya kujenga Cabro, inaitwa Okay. Capital Blocks. Yes. So there's a lot of companies within Kitengela. Kitengela is also a tourism hub. We have ostrich farm. Yeah. Kuna hii ingine inaitangwa aje? Yenye tulikuwa tunaona signboard yake ya pastor tukipita pale nini? Inaitwa Nkasa. Hapana. These are nini? Inaitangwa, acha nikuambie saa hizi. Na unajua pia Kitengela ndio other than Mombasa. Ni Kasiri Adventures. Ni Kasiri Adventures. Other than Mombasa, Kitengela ndio iko number 1 kwa tuk-tuk. Number 1. Unaweza imagine ile movement. Do you know ukiona mahali kuna movement, kuna tuk-tuk, ujue kuna watu wengi sana. Number 1. Yeah. Mombasa sioni hata iko na tuk-tuk kama. Wewe umoipite Kitengela jioni. Unaweza lilia kwa Mombasa wanasikia tuk-tuk Kitengela. Mombasa ni kusikia wanasikia habari ya tuk-tuk Kitengela. Mombasa imetupita na Kitengela kwa maana zao ni za petrol, za kwetu ni diesel. Oh, kuna difference. Okay, sijawahi. Unaona? Za Mombasa ni za petrol, za kwetu ni madiesel. Na kwetu tunachukua diesel because ya diesel yaweza kubeba mpaka magunia ya viazi. Na ipande mlima. Lakini za Mombasa hazina hivyo. So ukiangalia kuna wakati nilikuwa nimeita sitarudia hiyo maneno hapa. Huyu pastor alifanywa hivyo. Nilikuwa nataka kutengeneza mkutano wa pikipiki na hey wachungaji wangu wengine maana wako na pikipiki zinafanya kazi huko, akaniambia hautaweza hao watu hata hatatoshea hii kanisa. So kanisa yetu kama iko na capacity ya 1500 na watu wa tukutuku wanasema hawatatoshea kwa kanisa, ni wangapi? Because wewe unasema waweza kutengenezea watu breakfast 1500 wakuja kwa kanisa wahubirie, na tutengeneze ile siku tutakuwa na maombi. Lakini watu wakakuja kaniambia, hata chairman wakati alikuja kaniambia pastor hapa hawezi wakatoshea. Hawa tunawekea crusade hapo kwa hiyo kiwanja yao. Crusade open air. Open air kwa hiyo kiwanja yao. Kwa sababu nakwambia there is no single day that you will pass by there. Na ujue Kitengela ndio inaigiwa na barabara 4 3 na hazitoshei. Yeah. Kuko na jam kule chini na katikati na side hii. Wewe unajua unaweza lilia Kitengela kwa jam uko na haraka because mimi sijui hao watu wanachomokanga wapi jioni. Mpaka kuna wakati askari wa Kitengela walitoa device vile walikuwa wameadvise hii barabara ya Utawala. Unakuja kuna wakati mlikuwa mnaambiwa overlap mahali unataka kupitia. Kitengela umeshasikia mtu ameshikwa ame overlap? Unaona Kitengela kuna kitu inaitwa happy hour kwa barabara. Happy hour ni unafunga side moja, unaruhusu hao wengine wapite kama 30 minutes. 30 minutes. Hao wengine kama wamefungiwa. Wamefungiwa haraka. Inaitwa happy hour. Kiambu Road ndio wamezoea hizo happy hour sana, especially pale kwa bypass. Yeah. Unashindwa kwa nini watu wanapita njia yenye hawafai kupita? Yeah. Because there is a lot of people. One, by the way, there are 3 places size zimeflock watu. Ya kwanza ni Kiambu Road. Ya pili ni bypass. Jaribu kukuja kwetu bypass jioni, utakaa highway mpaka unaingia Thika Road, unaenda kukwama highway. Pale bypass. Unasikia vile naambiwa na watu wa Kitengela? Na yule mshirika wetu. Kwa stage peke yake mahali zinapakiwa ni 400. Yaani kwa stage hapo zinawekwa, acha hizi zina move. Wala zinasonga. Mna compete na boda za Githurai. Waiting. Kitengela is a nice place. So you can imagine all those people that are doing that business. They are looking to buy land near there. They are looking to invest or get houses. That is it. Wanataka watu waende wajenge flats kwa sababu watakaa wapi? Watakaa wapi watu wote? Na unajua sasa hizo ni families, 400 families. Hiyo ni tuk-tuk standing at one place. That is it. Na wale wengine wanasonga pengine zingine 1000. Wanataka pali ya kukaa, wanataka pali ya kukula, wanataka pali ya kufanya business. Wewe angalia hapa kuna Caregiver Hospital. Hiyo place imeanza kudevelop tu kidogo kidogo. Yeah. Kama mchezo. By the time unafika Isinya, hata haujui Kitengela imefika wapi na Isinya imeanza wapi. Yeah. Hawezi ukajua. Yeah. Na kitu watu wamesahau ni hizi university zote unasikia tukitaja. Kwani hao wanafunzi wote wanakuja wapi? Kwani which is the best between Kajiado na Kitengela ni town gani nzuri? Ni Kitengela. That's true. So watu wa Umma University na unajua iko karibu na Kajiado wanakuja town Kitengela. Watu wa Islamic University wanakuja town Kitengela. Watu wa KAG University, East Africa University, wote wanakuja town Kitengela. So you can tell why there is a lot of tuk-tuk because we have a lot of students as well. That's true. Numbers don't lie. Some of these students wana invest tu Kitengela. Unajua ukiishi mahali sana, you start owning the place. Of course. Kwa hivyo ukisikia tukiongea kuhusu, na niwaambie kitu kimoja, wewe wekeza. Alafu ujue Farodhi, watu wengi wa Kitegera wanafanya kazi Nairobi. Of course, yes. Wanapanda asubuhi na jioni wanaenda nyumbani. So you can find ya kwamba Kitegera is ukipitia expressway hapo is hapo. Ukitaka kujua uliza Super Metro. Wamepata wengine wanazubaa zubaa huko, wakaleta system mpya, kila mtu amejaa Super Metro. Zote akina Tugi na zingine zote ziko huko. So welcome to Kitegera. Kitengela is the next big. In fact, the only thing that now Kitengela itabidi wafanye ni kujengewa expressway. Yeah, you know the mistake I had, I was in a meeting ambayo ilikuwa imepagwa pale, ilikuwa Isinya. And then Kitegela ilikuwa dogo kuliko Athi River. Athi River ndio ilikuwa Nairobi ya saa hii. Yes. Kitegera kilikuwa kichaka. So wakianza kujenga na kupasua tushamba, hawakuwa na strategize ya kwamba Kitegera itakuwa hivyo. So saa hii kama kungekuwa na uwezo, serikali ilipe watu wote wamenunua wajenge vile wanataka kujenga. They want to set the standard ya zile high rise. Shida ni ati mkijengewa nini super highway ama I mean expressway, unless ipite juu ya Eastmart. Kwa sababu huku juu itapita wapi na kuna SGR? Unajua lazima ipite juu ya SGR. Inachukua SGR juu. Inapita juu na SGR inapita hapo chini. So, by the way hapo sijui vile yaweza kwenda. Nini SGR ipite chini. Lakini unajua most of the developed countries. Siwezi tumepata huko Dubai na kwingine train zinapita chini na na mkoko barabara ya juu. It's very possible. It's only that Kenya hatutaki ku invest. Hatutaki kukua. We don't want to develop our country. Yet tuko na pesa nyingi. Mpaka siku hizi tunazunguka tu nayo hivi na ma systems kwa laptop. Ukienda mahali kama pale Seattle kuna vile barabara hata pale nini, hata pale UK kuna vile barabara inajifungua. But that is it. Train inapita, nini meli inapita, alafu inarudi. Tulikuwa na Egypt. Yeah, hata tulikuwa na Egypt. Barabara ya kwanza iko juu, ya pili na ya tatu. So mkiwa ya tatu mnashindwa. Yaani kuna barabara ya pili na ya kwanza na kuna kule magorofa ya barabara. Na ni Egypt. But wanaweza kufanya hivyo kwa sababu ulisikia Egypt about 30 million people live in Cairo. In Cairo center, capital city. The capital city. I was in Egypt in 2009. The population that time was 100 million. 100 million. 2009. So kutoka 2009 mpaka saa hii. You can imagine wako naongeza maybe 50 or 60. So unajua na unaona a lot of African countries ndio unaona sasa watu wameanza kukua wengi. Like Kenya, we were just 30 million for a very long time, 30, 25. Yes. Right now tunaenda kupiga 60 and it's just within a very short time. Give it another 20 years. Tutakuwa hiyo 100 million. Kwanza Kitengela ndio wanaharibu sasa kwa sababu wamekuwa wengi zaidi. Sijui watu wanatoka hapo wakienda Kitengela. Sasa Kitengela ukikuja Nairobi usipite Githurai. Kwanza kuja Kitengela. And you see the advantage of Kitengela is, you know Kitengela is in Kajiado County. Na hii Kitengela advantage yake tu ni kwa sababu kuna mashamba za kuuzwa. Sio kama huku kwa Wakikuyu. Sio kama hapa Githurai. That is why we are telling people to go and occupy Kitengela. Na ni ile occupy ya positively, si hii occupy ya Gen Z. Go and occupy Kitengela. Why? Because we have spaces. Hizi tunawauzia. Very soon mtakuwa mnaenda Isinya. That's why Isinya imeanza kuamka. Yeah. Isinya imeanza kukua sasa, it's the next big thing after Kitengela. No, do you know plots in Isinya are selling the same as Kitengela? Si uniulize, unajua mimi sasa nimeuliza hiyo area yote mpaka Kajiado. Yeah. Kwa barabara. They are selling the same amount. Na huko yani kutoka hapo mpaka huko Isinya ni distance. Yeah. Anyway, so ni saa 9 masaa ya Kenya. Na mimi nataka niwaambie hivi. Ndio Valentine offer iliisha. Saturday tukaingia kwa ile price yetu ya zamani ya 1.4 million. Lakini kwa hizo plots 4 zimebaki. Mwenye atakuja inbox akitaka plot, be sure nitakupea na offer ya 1 million ya Valentine, lakini nimesema mtu mmoja. So take my number 0798 008 008 0798 008 008. What else? Price ni 1 million installment. with a deposit of 200,000. Cash ni 950,000 with a deposit of 200,000. Pay within 3 months. Hiyo ni cash. Installment pay within 8 months. Plots ni 50 by 100 in size, na hiyo pesa ni inclusive of title deed. 4 plots left. Tabitha Ndongo, wewe ni investor wa hivi karibuni. Hawa ni wenye walikuwa karibu kugongwa na deadline ya offer. Huyu Tabitha Ndongo hapa. Ni mmoja wa wale waliekeza on Thursday ama sio Thursday ama Friday. Yeye aliekeza hiyo jioni, Wednesday jioni. Ni mmoja wa wale wali hawakutaka kupitwa na deadline. Sio, unamjua Tabitha? Tabitha namjua kabisa. Na akuja Kitegera. Hata hamishia kampuni Kitegera. By the way, unajua most of zile loka huwa anatengeneza ni za Kitegera. Ana Kitegera. Zote. Zote. Sijawahi sikia amepeleka mahali pengine. Ni Kitegera, zote za Kitegera na Kajiado supply. Yeah. Unaona Kajiado haina watu wengi, iko na watu 1,100,300. By the way, Alfred, ukitaji loka na mbona hujaniambia? Tabitha ndiye supplier mkubwa Kajiado County. Tabitha. Ongea na wenye shule, wachana na. By the way, uko na shule. Ongea, mimi na loka nanunua kila wakati. Mingi. Tabitha nione nikupeleka kwa Alfred. Tafadhali. Nione nikupeleka. Sisi ndio tunapigwa vita na Pasangaruya, tunajua Tabitha na tunajua na wewe. Unatengeneza meza 100. Nimeona vile ameandika hapa ndipo anasema hivyo. Unasikia Barodi? Barodi anapeleka Kajiado. Anatengeneza meza 100. Hiyo pesa ya bala alipe tunarusha kwa shamba. By the way, haya, by the way ni kweli. Tabitha fanya hiyo hesabu. So karibu sana Eliezeri Gardens, Tabitha Ndongo, wewe ndiye mwekezaji wa hivi karibuni pale Eliezeri. Make sure you also introduce your friends, wacha wakuje on 4 plots left. Kwa hivyo haraka yako itakusaidia kupata plot moja hapa. If you try to come into my inbox na kupea offer ya 1 million hata kama imeisha. Just one person. 0798 008 008. Deposit ni 200,000. Na kama uko na 100 hata leo, wewe tuma hiyo 100, hiyo 100 nyingine weka tu next week. Sawa sawa. So fanya hesabu. God bless you so much. Bye bye. Namba ya Alfred ni 0706 002338. 0706 002338. Yeah, so God bless you so much. Na nwageithio ni Grace Waithaka. Ndagithika muno Grace Waithaka. Umwire migunda ĩrĩa okuo. Nĩ njũĩ nĩ araigua ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmĩte akire ũguo. Anjia ngũgeithi mũno. Ĩgũthira ũkĩroragĩra Grace. Arĩa hau ĩ mĩgũnda yothe ĩkĩhuke. Tũkene rũciũ deliverance na Friday kesha na Sunday mũkare ciana. We are praying for the children. Ithuĩ andũ aingĩ ahunjia nĩ tũrĩte mũno tondũ tũrahunjĩria andũ mũkũrathimwo ĩkana. No rũru rwathira njaũ no kũhuka rũhukaga. Sure. So Sunday we will pray for the firstborn and our children. Na twitikirie Ngai ati ni tugathaitha Ngai ona ciana iria iranyua njohi na ikanyua ndawa cia kũrebia iria destiny ciao itukite perverted. We believe that God will restore your family and your children. Ngai witũ ndakĩmũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tũrĩ harĩa thutha wa Eastman Supermarket kũnyitana na mũkawa Nini Mall Hotel. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ. All right, namba ya Pastor Ngaruiya ni 0710 180 200. 0710 180 200. God bless you. Je, umetembea mjini Kitengela hivi karibuni? Ikiwa jibu lako ni la, jua mengi yamekupita, kwani huu ni mji unaokua kwa kasi zaidi kimaendeleo. Ni mji uliojengwa vyuo vikuu vingi kama KAG University, East Africa University, Umma University na vingine, pamoja na shule za kimataifa ikiwemo Oloika International School na viwanda kabambe. Na vile vile umekuwa mji unaovutia wawekezaji wa kila aina. Nasi tunakuletea Eliezeri Gardens Kitengela, mradi kutoka Hekalu Properties Limited kwa bei nafuu. Hapa ni mahali mwafaka pa kuishi kufuatia utulivu na hewa safi iliyoko. Na zaidi, mradi huu uko pamoja na shamba la Tangaza University. Ni dakika 15 peke yake kutoka Kitengela CBD na kilomita 4 kutoka Kitengela na Manga Highway pale KAG University. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 1,000,000 pekee. Ulipe kwa miezi 8, deposit ni shilingi 200,000 na kwa mnunuzi wa cash ni shilingi 9,050. Kumbuka bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 00 2338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ya lead oxide na makĩona ta yathakara, no maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terazo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terazo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.